Nekwenda kwaranĩria nawe. Mwĩra Jesũ nekwenda kwaranĩria nawe. Nekwenda kwaranĩria nawe. Nĩgetha ngoro yakwa ĩhote. Ambararia moko maku ũtumũre kanua wakwĩre Baba nĩkwenda kwaranĩria nawe. Hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ rũcinĩ rũrũ rwega wĩre Ngai nĩkwenda kwaranĩria nawe. Awa nĩ tondũ wa tha ciaku na wega waku. Dadi nĩ tondũ wa riri waku na favor yaku. Niĩ nĩkwenda kwaranĩria nawe. Niĩ nĩkwenda gũtwarana nawe. Ĩra Jesũ rũcinĩ rũrũ rwega atĩ Ngai niĩ nĩkwenda gũtwarana nawe. Atĩ Ngai wakwa niĩ nĩkwenda kwaranĩria nawe. Riba seketelelebo riandala maseketelebo ka. Ĩra Ngai mũthenya wa ũmũthĩ nĩkwenda kwaranĩria nawe. Ĩra Ngai mũthenya wa ũmũthĩ nĩkwenda tũrĩkanĩra nawe. Ĩra Ngai mũthenya wa ũmũthĩ nĩkwenda ũnjere. Ĩra Ngai mũthenya wa ũmũthĩ ndikuma tũtaranĩrie nawe. Lelelelebo sandala maseketele liba seketelelebo. Ĩra Jesũ mũthenya wa ũmũthĩ aria na ngoro yaku na nĩgetha ĩhone. Aria na mũtũrĩre waku na nĩgetha wagĩrĩre. Lelelelebo riba seketelelebo. Wapararĩtie moko maku nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtugi. Ndarĩ kũraya rĩrĩa wanyonaga, gũtiarĩ mũndũ ũngĩanyonire. Mũkayo wakwa rĩrĩa ndakaya, waiguĩka tarĩ inegene. Ndarĩ kũraya rĩrĩa wanyona, gũtiarĩ mũndũ ũngĩanyonire. Mũkayo wakwa rĩrĩa ndakaya, waiguĩka tarĩ inegene. Erohimu nĩguo wĩngaga mũndũ tarĩ kĩndũ. Ũkamũtua mũtari wa nyingĩ, ndiarĩ njũĩ no ndeithio Ngai. Ndiarĩ njũĩ no ndeithio. Nũĩ no akinyie ndithembe ĩno. Nũĩ atĩ no akinyie mũthenya wa ũmũthĩ. Awa niĩ ndioĩ atĩ no ũnjĩke ũũ. Niĩ ndioĩ nĩngakinya Baba. Niĩ ndioĩ ndiarĩ. Mũtugo wakinyaga ngakena.
nĩguo kĩanjũragire gũtiarĩ mũndũ ũngĩokire kũndeithia nowe wiki wandeithũrire ndirikanaga thirĩ wandĩkĩire ũcio nĩguo kĩanjũragire gũtirĩ mũndũ ũngĩokire kũndeithia nowe wiki wandeithũrire nĩ tondũ athire baba witũ akũrĩhĩire nĩ tondũ athire baba witũ akũrĩhĩire mwaka ũyũ ũrarĩ wa gũtuĩrwo gũkua Ngai witũ aroiga wĩtũrĩre ũrarĩ wa gũtuĩrwo gũthira no ĩndĩ Ngai witũ aroiga we wĩtũrĩre ũrarĩ wa gũtuĩrwo gũthinĩkana no Ngai witũ aroiga wĩ wake ũrarĩ wa gũtuĩrwo atĩ we ndũrĩ wa gũtũra no Ngai aroiga we wĩ wake ambararia moko maku ũtumũre kanua akwĩre baba witũ nĩ thengio Daddy witũ nĩ tondũ athire we wandĩhĩire ambararia moko makwĩre Ngai witũ nĩ wega Ngai nĩ tondũ athire we wandĩhĩire awa nĩ tondũ athire wandĩhĩire Mwathani nĩ wega Jesu labaseketelelelelo rebaseketelelelelo ũrarĩ wa gũtuĩrwo gũthira no Ngai aroiga wĩtũrĩre wamenya ũguo tumũra kanua gakwĩre baba witũ nĩ wega ũrarĩ wa gũtuĩrwo wa gũthinĩkana no Ngai aroiga atĩ wĩ wake wamenya ũguo tumũra kanua gakwĩre Jesu witũ nĩ wega thũ ciaku nĩ iranyitanĩte na nĩgetha igũthinĩkanie arĩa me muku nawe nĩ maranyitanĩte na nĩgetha makũnine no ĩndĩ Ngai witũ arakũrũĩrĩra na arakũhotanĩra mwaka ũyũ tũtingĩona mweri ũtiganĩ tha cia Ngai labaseketelelelebo riandarabo thengio thengio Ngai thengio Ngai tondũ wĩ mwega thirĩ ũrĩa Ngai witũ atũrĩhĩire ririkana thirĩ ũngĩakũragire thirĩ wa mehia thirĩ ũngĩakũragire riandarabo seketelelelebo ĩra Ngai akwaũre mĩrigo yothe ĩra Ngai akwaũre mĩrigo yothe rũcinĩ rũrũ rwega mĩrigo ĩrĩa ĩngĩtũma ũremwo nĩ gũkũgoca mĩrigo ĩrĩa ĩngĩtũma ũremwo nĩ kũmwambararia mĩrigo ĩrĩa ĩngĩtũma ũremwo nĩ kũmũtĩa ĩra Ngai witũ njaũra mĩrigo yothe rũcinĩ rũrũ rwega njaũra mĩrigo yothe ĩ mĩritũ na ĩrĩ mĩhũthũ njaũra mĩrigo yothe Ngai wakwa njaũra mĩrigo yothe mũtũrĩre-inĩ wakwa njaũra mĩrigo yothe ĩrĩa ndatindika mwaka ũcio njaũra mĩrigo yothe ĩrĩa ndatindikithio ĩra Jesu akwaũre mĩrigo yothe ĩra Jesu akwaũre mĩrigo yothe rũcinĩ rwa mũthenya ũmũthĩ ĩra Jesu akwaũre mĩrigo yothe ĩra Jesu njaũra mĩrigo yothe njaũra mĩrigo yothe rũcinĩ rũrũ rwega njaũra mĩrigo yothe mũthenya ũmũthĩ njaũra mĩrigo yothe rũcinĩ rũrũ rwega njaũra awa twaũre mĩrigo yothe aũra andũ aya mĩrigo ĩrĩa ĩngĩtũma maremwo nĩ gũkwambararia awa maũre ndĩrenda wone mũndũ wakĩririo January agĩkerio February agĩkerio March na mũthenya wa ũmũthĩ e muoyo mũndũ ũyũ Ngai ahonokirie e haha na nĩgetha ambararie Ngai mũndũ ũyũ Ngai witũ arathimire e haha na nĩgetha ambararie Ngai mũndũ ũyũ Ngai witũ onekanĩire e haha kĩgongona-inĩ gĩkĩ na nĩgetha ambararie Ngai
Ndirenda umitue personal. Ndukende kumenya nie turutanite kuna Ngai. Ndukende kuroranie kuria turutanite na Ngai. No we wambe urore mitino iria Ngai witu agukiritie. Ikuo nyingi baba witu agukiritie. Thank you, Lord. Na nigetha tugithie kuga. Thank you, Jesus. The man you say has come to worship you. Thank you, Jesus. The man you say has come to worship you. The man you say has come to worship you. Oh, yes, Lord. The man you say has come to worship you. The man you say, the man you say has come to worship you. The man you said has come to worship you. the man you say, The man you said has come to worship you. The man you said has come to worship you. the man you heal, The man you healed has come to worship you. the man you healed has come to worship you. the man you heal, The man you healed has come to worship you. the man you heal, The man you healed has come to worship you. ndiendo kimwira guo umine unyihite mbere yake ati mwaka uyu Ngai witu we ni wandora na ritho ria tha no ni ndoka kuga ni wega ati mwaka uyu Ngai we ni wanjikira mawiko ma kugekania no ni ndoka kuga ni wega mwaka uyu Jehova ni ndakira mitino miingi no ni ndoka kuga ni wega ndanyiha mbere ya uthio waku Mwathani ni tondu wa tha ciaku uyu ni mundu uria Ngai we wahonokirie mutino-ini uyu ni ni uria Ngai we waninira mathina uyu ni ni uria Ngai we wahe mwaka mugima itakomete thibitari uyu ni ni uria Ngai we wahe thayo mwaka mugima wamenya uguo turia maru maku wire baba witu ni wega umwire ati Ngai ni ndoka mbere yaku ni tondu ni wikite maya mothe nigetha kwambararie ni tondu wikite maya mothe na nigetha ngugoce ni tondu wikite maya mothe na nigetha ndie ritwa riaku lipa ndala maseketelelebo rima ndala maseketelelebo ukimwira baba ni wega o ni mundu uria wahonokirie mwaka muthiru o ni mundu uria wahonokia mwaka mugima o ni mundu uria wonekanira mwaka ucio wi wothe o ni mundu uria waigire muturire wake no gima wa mwire kuma Januari nginya muthenya umuthi rima ndala la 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 bas la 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 bas the man you say has come to worship you. The man you say has come to worship you. The man you say has come to worship you. The man you say has come to worship you. The man you say, the man you say has come to worship you. The man you say, the man you say has come to worship you. The man you heal, the man you heal has come to worship you. The man you heal, the man you heal has come to worship
you heal, the man you heal has come to worship you. the man you heal, The man you heal has come to worship you. the man you heal, The man you heal has come to worship you. the man you heal, The man you heal has come to worship you. the man you heal. Tell it, do you heal? The all people that you heal. Ira Jesu ni wega ni tondu muturire waku ni awika wega. Mwire ni uria. Mwire ni uria. Mwire ni uria urahonirie. Mwire ni uria urahonirie. Ndirona Ngai ugukiritie mwaka mugima ndungiaga kiugo gia kumwira mwire ni ni uria wahe mwaka ucio wa 2024 wi wothe ni ni uria twarikanire nawe ati ni ukuhe thayo mwaka uyu ni ni uria twarikanire nawe ati ni ukuhe favor mwaka uyu ni uria ni uria ndiye murutanite kona Ngai no umwire ni uria twarikanire nawe ni uria Nego kugosa Jaura merigo ade Jaura papa Merigo ade merito Papa Jaora Papa Jaora Papa mwaka ucio Ngai witu ni agwika wega ndagukinya umuthi ndendotire maitho maku na iguru ni tondu wa favor ni tondu wa riri tukiina rwimbo ruru nigutira maitho makwa na iguru okuriwe muheani wa muoyo we ui uria riua riumaga ndathengerera gĩtĩ gĩaku twaranĩrie
igongona riumite ngoro-ini. I know merigo wina miingi na meciria wina miingi, no kuruta ciugo na kanua ti kuiganu. Ngai nĩamũkagĩra igongona rĩrĩa riumĩte ngoro-ini. Kũina ti kuiganu. Ngai arenda igongona riumĩte ngoro-ini. Be sincere in your heart. Nĩ maũndũ maigana Ngai akũringĩtie thĩinĩ wamo. Maandĩko mariga nĩ aracaria mũndũ ũkũmũthathaiya na ma na roho. Hena ũma wĩ nayo ya atĩ tiga nĩ Ngai ũnjĩkĩire ũguo ndingĩrĩ haha. Ĩyo nĩyo ma. Ma nĩ atĩ nĩ akũhonirie. Ma nĩ atĩ nĩ akweheririe gĩconoko-inĩ kĩu. Ma nĩ atĩ nĩ agũtegũrĩire mĩtego ĩyo. Cikaro iria ciaikarĩtwo cia gũkũnyina nĩ atũmire iharagane. Ma nĩ atĩ agenda yake nĩ ĩgũtũrĩtie muoyo. Ũma nĩ atĩ ndwarĩ na gĩtũmi, rĩu wĩna gĩtũmi. Nĩ wakinyĩte mũthia agĩtuĩka kĩambĩrĩria. Ĩyo nĩyo ma. Nĩ ĩkĩrwo roho. Nĩ ĩkĩrwo roho. Tũtigatuĩkie Afarisayo kana Asadukayo arĩa meringaga gĩthũri tondũ nĩo matũraga gĩthomo-inĩ. Hagoka mũndũ ũngĩ akenyihia harĩa, Ngai akamũrathima agagũtiga we nĩ ũndũ wa kũmenyera. Ithuothe gũtirĩ mũndũ wĩtaga Ngai guka. Ithuothe nĩ baba witũ na nĩ taitu atakeheria. Nĩ arabatara kũheo gĩtĩo kĩrĩa kĩmũkoniĩ. Maandĩko mariga, if I be your father, where is my honor? Nĩ aheo gĩtĩo. Rĩu taitu ciaku citige harĩa nja. Kĩrĩa wĩna kĩo tiga nja. Wambe wone ũnene na riri ũyũ wa Ngai ũyũ. Maandĩko mariga, we admire God in the beauty of his presence. Yes. Tumwĩrirĩrie in the beauty. Nĩ ekĩte magegania. Amen. Nĩ ekĩte magegania. Iga merigo thĩ. Iga meciria thĩ. Tia gwĩciria ũcio ũngĩ aragwĩciria atĩa. Ithuothe nĩ tũmũbataire. Ũrĩa ũgwĩte na ũrĩa ũrũgamĩte. Ithuothe tũrĩ a Ngai. And that is why we are here. Maandĩko nĩ maratarĩria wega. Andũ makoima kambĩ-inĩ ciao. Matonye thĩinĩ wa nyũmba ĩyo ya rĩũrĩro. Na ũrĩa ũgatonya kuo nĩ akahonoka. Ũhonokania waku wĩ nyũmba ĩno. Marĩa mothe maragũtoragia nĩ matoreirio harĩa nja. Gĩkuũ kĩrĩa gĩgũgũteng'eretie gĩtirĩ hamwe nawe rĩngĩ. In the name of Jesus. Tũgĩthathaiya Ngai. Ĩkĩra emotions. Ĩkĩra sincerity of your heart. Twakũgweta ciugo na kanua. Rwĩmbo rũu tũkũheagwo rũgĩthiĩ na mbere. Minute. Ugo ũndũ ũcio kuma ngoro-inĩ. Ciugo cia maheni itirigaga. Mũndũ agĩkũra nĩ akwendete nama nĩ ũkũmenya. Na mũndũ agĩkũhenia nĩ ũkũmenya. Ngai arenda ngoro. Ndarenda maũndũ mangĩ. Mwĩre kuma ngoro-inĩ. Ciugo cia ngoro icama. Mwĩre nĩ we ithaga rĩakwa. Mwĩre nĩ we hinya wakwa. Na ĩkorwo hau ũrĩ ndũrahota kwarĩria. Move around. Kneel down. Raise your hands. But be sincere in your heart. Na kũngĩhoteka ĩkorwo nĩ ũgĩa na distractions. Close your eyes. Focus with God. Kĩu nĩkĩo arabatara makĩria. Ndarabatara maũndũ mangĩ. A sincere heart. Nĩngũthiga maitho makwa na igũrũ kũrĩ we mũheani wa muoyo. We ũĩ ũrĩa riũa riumaga, ndathengera gĩtĩ gĩaku twaranĩrie.
Nĩngũtira maitho makwa na igũrũ okũrĩ we mũheani wa muoyo we ũĩ kũrĩa riũa riumaga ndathengere gĩtĩ gĩaku twaranĩrie iroya rĩrĩ Ngai ndakuhoya wetĩkĩra na marege gũkinyĩra watwĩrire rĩrĩa tũgathũkaĩra twĩtheretie Ngai nĩũgatwĩtĩka maũndũ nĩ maingĩ nĩngeragĩra mamwe mamo magathia ngoro yakwa na rĩmwe maithori makambia gũitĩka ngahorera njetereire kiugo gĩaku ihoya rĩrĩ Ngai ndakuhoya wetĩkĩra na marege gũkinyĩra watwĩrire rĩrĩa tũgathũkaĩra twĩtheretie Ngai nĩũgatwĩtĩka ihoya rĩrĩ Ngai ndakuhoya wetĩkĩra na marege gũkinyĩra watwĩrire rĩrĩa tũgathũkaĩra twĩtheretie Ngai nĩũgatwĩtĩka gũtirĩ kiu ona kĩmwe we wanaria gĩgagũcokerera ũguo kiugo gĩaku nĩkĩo kĩnduĩte ũndarie na ũndũ wa kiugo tũhingĩrie ciĩranĩro gũtirĩ kiu ona kĩmwe we wanaria gĩgagũcokerera kiugo gĩaku nĩkĩo kĩnduĩte ũndarie na ũndũ wa kiugo tũhingĩrie ciĩranĩro ihoya rĩrĩ Ngai ndakuhoya wetĩkĩra na marege gũkinyĩra watwĩrire rĩrĩa tũgathũkaĩra twĩtheretie Ngai nĩũgatwĩtĩka ihoya rĩrĩ Ngai ndakuhoya wetĩkĩra na marege gũkinyĩra watwĩrire rĩrĩa tũgathũkaĩra twĩtheretie Ngai nĩũgatwĩtĩka We give you praise, O Lord. We give you praise, O Lord. Thank you, Lord. Oh, we give you praise, O Lord. Thank you, Jesus. Come on, open your mouth and give God praise. Nĩwe ũtũkinyĩtie haha nĩ tha ciaku. We nĩwe ũtũkuĩte kĩndaya nĩ tha ciaku. We give you praise, O Lord. Nĩwe tha ciaku itũkinyĩtie haha Mwathani. Thũ citũ irathanĩtie kanua itũmerie. Wega Jesu. Nowe ũratũiguĩrĩra tha. We give you praise, O Lord. Nĩtweyaũra mĩrigo yothe ya meciria, mĩrigo yothe ya ngoro,
Getha tuguthathaia Mwathani. Getha tukuhe ngatho ciitũ. Getha tukuhe ngatho ciitũ. Come on, worship the Lord. Ira Mwathani nĩ wega. Kuona mwisho wa mwaka nĩ tha ciaku Mwathani. It is by your grace, O Lord. Come on, open your mouth and give him praise. Give him a worship. It's by your grace. It's by your grace. It's by your grace. Oh, by your grace. Hey, hey. Dios, Dios. It's by your grace. It's by your grace. Rĩtwa rĩaku nĩ inene Mwathani, rĩkĩrĩte marĩtwa mothe. Reke itwĩtĩkanĩrie atĩ it's by the grace of God tũkinyĩte haha. Ti ũrĩa wĩ mũũgĩ mũno, ti ũrĩa wĩ na icoka, ti ũrĩa wĩ mũhĩgĩrĩru kũrũa, ti ũrĩa wĩ na mbeca nyingĩ. Agenda cia thũ citũ korwo nĩcio ciakinyanagĩra, tũtingĩrĩ haha ndagĩka ĩno. Nĩ aingĩ mũno meka buri na nĩ ũthiĩte angĩ nginya mathiko mao, nowe ũrĩ ona muoyo nĩ tondũ ena gĩtũmi gĩaku kĩũmbe. Nĩ arabatara kwambarario nĩwe. Na nĩkĩo nĩ ũrabatara kwambararia rĩtwa rĩake makĩria. Gĩtũmi kĩu gĩtũmĩte akũhe mĩhũmũ orona ndagĩka ĩno nĩ tondũ ena bata na ũndũ arenda wĩke we. Nĩ ũrabatara kũhingũra kanua ũkĩmwĩre ũguo wendete kũrwo twĩkaguo, kĩu wendete kĩrohinga kũrĩ niĩ, kĩndeithie tondũ niĩ ndiũĩ wega, na tondũ rũciũ rwakwa rwĩ moko-inĩ maku, nĩwe ndĩrehoka makĩria.
Come on, lift up your hands before the Lord. Hallelujah. Mwire wende wendere hoka wende we ithaga riakwa. Thank you. Wende we rahiro riakwa. Thank you. Thank Wende you. we ugi wakwa, wende we ithaga riakwa. Ona wakondo na ciugo ingi mwire ciugo cia wendo. Thank you. Mwire wende wendere hoka. Ona gukira mbere tondu kuria ndirathie ndiui no we ni ui. Kuria undutite ni nyonete na kuria urandwara ni we ndirehoka. We Ngai mungiri no we munginyia. I love you. We ni we mungiri na ni we munginyia. Wambirie wira mwega thiini wakwa. Ni we ni we goka kuurikiriria. Andu aitu matingitaukwo ni uhoro uyu. Athuri aitu matingimenya uhoro uyu. Atumia aitu matingimenya uhoro uyu. We ni we ui makiria. Na nikio ndirakwihoka. Nikio ndiragutwithaga riakwa. We ni we ndirerahira. We ni we hinya wakwa. Athamakinya makwa matonye itomine ciaku Ngai. We ni we utumaga njarahe kuria kwina nyeki nduru na mai mohuruko. We ni we ndiraheire. We ni we hinya wakwa. We ni we ithaga riakwa. In the mighty name of Jesus. We ni we hinya wakwa. We give you praise, O Lord. We give you praise. We give you praise. Nikio tokire nyumba ino itanitio na ritwa riaku. Guko tutingiconokera. Guko tutingiinuka na mirigo. Guko tutingiinuka na kuhunyuka. Tokire nja-ini ciaku Mwathani. Na nja-ini ciaku ukirete miaka ngiri na kuhunja. Tokire nja-ini ciaku kuria twauragira mirigo. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. We ni we mwegitio wakwa. We ni we kigunyia giakwa. We ni we nyumba njake muthiringo. We ni we riuriro riakwa. We thank you, Lord. We thank you, Lord. Oh, we thank you, Lord. Tugiaga gwika uguo tureka ni tugukorwo tukiaga gwika undu uria tubati gukorwo tugika makiria. Tukite haha tuthathaie Ngai ona tutiri ni other business. Ni atuhete thiku ithathatu mandiko makaigana muturie thabatu ni muthenya wa kumuthathaia. Ni atuhete ithathatu twike maitu no ya mugwanja. He deserves our worship. He deserves our worship. Nira tuiguithanirie maundu meri haha. Wa mbere mandiko maiga rurimi ruothe ruria rukambatira
ruthie kinyume na wendi wa Ngai iguru ria miturire itu ni tukarutira cira ni kamite nyingi cikaritwo thi ni miario mingi ya nario kinyume nawe na kinyume na wendi wa Ngai iguru ria muturire waku na neme icio cianatuika muhinga ni tondu ciarire maundu magicenjia agenda ya Ngai na maandiko maraiga kiria gitahandirwo ni ithe witu no nginya gikamunywo na gituiguithanie haha umuthi ciugo ikoragwo cie muoyo na cigutumwo ni ikuraga haria werirwo ndukagacira na maandiko maraiga we ni urathimitwo no maundu maku no guthuka marathuka ni tondu hari ciugo ciahandirwo na neme icio cirerwo itwirwo cira niguo ciehere miturire itu na tuiguithanirie haha ati mirimu ire yothe yaikirio kuri ithue getha tutegere kaburi na ihenya irokinya muthio muthi ni twatwira neme icio cia tutwirire mirimu ati ni wega tutwara kaburi in the name of Jesus akoro we nduranyita reke ngwire riu ni kamiti twathondeka ati tugatwira neme icio cira aria maigire tutikagacira o kuria wothe moigeire na ithue kamiti-ini ino ni twahundura ciugo icio na twiga cianjie kumunyoka in the name of Jesus ni twamunya kwaga gu succeed ni twamunya kurwara guothe ni twamunya iconoko ciothe in the name of Jesus ni twatwira neme icio ona wako ni neme cia tene ona wako ni cia riu in the name of Jesus. Daudi akiuga inyue munjaragirira mwehitho-ini inyue munjiragirira munjikageria migue mwehitho-ini naguo mugue wa Jehova uroka kambi yanyu iharaganie kambi iyo na ithue ni twanyita mugue wa Jehova twiga kambi-ini cia aria matuthuire mugue ucio romaharagania mugue roharagania agenda ciao iroharagana in the name of Jesus. Inyue munjikageria migue itekumuona inyue munjiragirira o mauru mukanjikageria migue na ndiramubona mugue wa Jehova uroka kambi yanyu twatuma mugue wa Jehova kuo we nyita mugue wa Jehova ikia kambi iyo kambi aria mathuire aria maikaraga cikaro cia guthukiria aria maciraga uria ingigwa acio othe mathuire ri marogwa thi maroharagana maroremwo ni gukira in the name of Jesus. Acio mathugundaga uru acio mathugundagira muoyo wakwa uru kambi iyo iroharaganio ni mugue wa Jehova. Hallelujah. Ni tondu ni wobundithagia moko makwa muruira wa bara ungiigwo gitwo bara-ini ni tondu iho tutingigituika andu very bright twitwe andu matarona na nikio ithuĩ reke twĩtĩkanĩrie hata kamĩtĩ atĩ kamĩtĩ ya roho chafu maũndũ marĩa mahĩtũkĩtio matirĩ hĩndĩ magakinyanĩra matharaita nĩ magathondekwo no matikagĩrĩra twaharagania gĩconoko twaharagania mĩrimũ twaharagania kũgũa thĩ kũhara kwa biashara twaharagania mĩthiro yothe in the name of Jesus. Hallelujah. Nayo mĩtino ĩrĩa yothe ĩbangagwo ĩrĩa ĩninaga andũ ndithemba. Yes. You will not be part and parcel. Amen. You will not be part and parcel. Amen. Oya moko maku igũrũ uge I will not be part and parcel. Niĩ ndigũthira na ndithemba. Niĩ ndigũthira na ndithemba. Niĩ mĩtego yothe ya ndithemba. Niĩ ndĩkũronda muoyo wakwa. Open your mouth, open your mouth. Nĩndaregana na mĩtino yothe. Ndaregana na ũru wothe. Nĩndaregana na mũthiro wothe. Muoyo wakwa ndũkuoneka. Muoyo wakwa ndũkuoneka. In the name of
of Jesus. Netagitira family yakwa. Biashara ciakwa. Motungata wakwa. Muturire wa aria twetaino. Aria tuciaranĩirwo. Aciari akwa na aria twetaino. In the name of Jesus. Nĩndaregana na mũthiro wothe. Ũrĩa wothe ũbangĩtwo. Wĩitangi wa thakame. Magongona makwa ngoma. Kamatia roho chafu. In the name of Jesus. Hey! Yeah! Yeah! Acio macaragia moyo wakwa maonine maandiko mariga marogwa thĩ na maroconoka. Amen. Giconoko nĩ kĩo igai rĩao. Amen. Ithuĩ nĩ tweyoera muoyo. Amen. Nĩ tuoya gĩkeno. Hallelujah. Oya gĩkeno kĩu we. Hallelujah. Nĩ ndayoera thayũ. Hallelujah. Nĩ ndayoera kũrĩkia na hinya. I will finish strong. Yes. Nĩ kũrĩkia na hinya. Yes. Nĩ kũrĩkia na hinya. Amen. Nĩ kũrĩkia na ũhotani. Amen. Oya moko maku nĩ igũrũ uga nĩ kũrĩkia na ũhotani. Nĩ kũrĩkia na ũhotani. Nĩ kũrĩkia na ũhotani. Niĩ ndigũconoka. Ndikwagithio kĩene. Kamĩtĩ ĩrĩa njoru ĩthugundaga maũru ndĩgũtũtooria. We are finishing strong. Amen. Hallelujah. We are finishing strong. Amen. Rĩu tũkũrĩkĩra kuugo. Priesthood Fellowship Church. Amen. We are finishing strong. Amen. Amen. We know our God. Yeah. We know the agenda. Amen. We know the vision. Yeah. We know where we are headed. Yeah. We are not going to fall down. Yeah. We are finishing strong. Amen. We are finishing strong. Finishing strong. We are finishing strong. Strong and strong. Amen. You are finishing strong. Tũgĩthiĩ kũgoca Ngai, tũrathiĩ kũmũgoca twĩna ũhotani, tũrathiĩ kũmũgoca twĩna hinya. Hey! Gũkĩra marĩtwa mothe, rĩtwa nĩrĩnene. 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 Gũkĩra marĩtwa mothe, Horera Jesu rohero wega kowe na gĩkeno. Amen. Ndenda woya andũ atano ũmageithie ũmere Ngai nĩ mwega nĩ tondũ nĩ ndarakuona ũmũthĩ. Mwĩre Ngai nĩ mwega nĩ tondũ ndĩrakuona ũmũthĩ. O ta ũrĩa twarĩkanĩire Januari na December nĩ ndakuona. Hallelujah. Hallelujah. Amen. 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 Tũrathiĩ kũgoca Jesu na nĩ njũĩ Ngai nĩ mwega nĩ tondũ nĩ atũhete hinya mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. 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 Njataire mũrĩkia kũgeithania. Amen. In Jesus' name. Hallelujah. Nataka kupigia Yesu makofi mazuri. Oh. Yeah. Hallelujah. Katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe. Mungu kama wewe. Katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe. Mungu kama wewe. Katikati ya wafalme hakuna mfalme kama wewe.
nimetembea nimetafuta nimezunguka kote hakuna na kuwepo nimetembea kote nimetafuta kote nimezunguka kote hakuna na kuwepo. Makofi ya juu. Wapi mikono juu kwa Yesu? Igelegele kwa Yesu. Cheza. Ngai munene na mutugi wa Israeli, wewe Ngai ore hinya na ndohotagwo ni undu rwakwa rwakurie ninyonete wega ngiona iteka gugukumia na gukuhoca. Ngai munene na mutugi wa Israeli, wewe Ngai ore hinya na ndohotagwo ni undu rwakwa rwakurie ninyonete wega ngiona iteka gugukumia na gukuhoca. Nogotora urio Ngai bainainagio nĩ maũndũ kana kaguoyo hiyo nĩmo twĩkanageria ndumane eni ũkakonera ũtheri. Aya Kuira nyama wenewe kayo ninagera dongarabu naniene joyate ni wegai nawatora ore ongai tando tenagio de mando ndokago yo de mo wapi mikono juba Yesu ya ndubanye yokakone ogera Yesu ruka hey ruka Ndabara ria moko makwa ndagoca rĩtwa rĩaku mbere ya ndũrĩrĩ ciothe cia thĩna nĩguo cigue wega na ũtugi waku ũrĩa ũkinyagĩria andũ aku. Nĩndakũgoca nĩ tondũ rĩmwe nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire rĩrĩa andũ mandiganĩirio ngoragwo ngwĩ na niĩ. Nĩndakũgoca nĩ tondũ rĩmwe. Wapi makofi kwa Yesu? Ni Daudi wa momoreire ũthamaki arĩ rũũru-inĩ rĩrĩa Paũlũ aregire kũigua mataro maku ũkĩmũtunya ũthamaki ũkĩnengera Daudi ũkĩmũrathima nĩ tondũ rĩmwe nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire rĩrĩa andũ mandiganĩirio ngoragwo ngwĩ na niĩ. Nĩndakũgoca nĩ tondũ rĩmwe gocai Mwathani wa theru rĩu tumĩte iria ibuku mathĩna mathiĩte gũthira tũhambate na mwĩrĩ wa eni gocai Yesu gocai Mwathani wa tondũ mathĩna mathiĩte
Nasema pigia Yesu shangwe na vigelegele. Nasema tupigie Yesu shangwe na vigelegele. Hallelujah, hallelujah. Tiga Jehova orare hamwe na ithuĩ. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũraigua ũguo ti Isiraeli. Tũrarĩ akuhĩ gũthira, no Jehova aratuhotanĩra. Ambaria moko maku igũrũ ũguo. Oya moko maku igũrũ wa mũtwe waku. In count of 3. Nataka to celebrate God na vyombo na shangwe na vigelegele. 1, 2, 3, 4. Hallelujah! Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Amen, amen. Amen. Naomba tukae chini tuweze kupokea matangazo yetu siku ya leo. Na waikarathe ohore praise team itoro wega. Nĩ wĩra mwega marutaga na Ngai witũ nĩ agũkũrathima nĩ wĩka ũguo. Ũmũthĩ nĩ mweri 22 December 2024 ambayo ni Sunday ya mwisho kwa mwaka huu kusoma hapa Kawa West, kwa sababu Sunday ijayo date 29 tutakuwa Mahiga Primary Grounds. Huko ndiko service zetu zitaanza za conference hadi 31st kuvuka mwaka. Pigia Yesu makofi. Amen. Akoro we mgeni, kama we ni mgeni, ni mara yako ya kwanza kuingia katika Priesthood Fellowship Church Kawa West, naomba unionyeshe kwa mkono wako kama we ni mara yako ya kwanza. Akoro we mgeni, oya guoko. Thank you. Ageni aitũ rũgama itu na magũrũ manyu. Just stand up. Rũgama tumo appreciate. Wow, wow. Nĩ aingĩ biũ, horera Jesũ rũhĩ rwega. Ucoke akoro we akuhĩ na mgeni, rũgama. Kama umesimama karibu na mgeni simama hata wewe. Kama umekaa karibu na mgeni simama. Msalimie na umhug, umwambie karibu Priesthood, and make this your church. And make Bishop JJ your bishop. Mungu akubariki sana. Najua the pastor mwenye amesimamia wageni ama new believers amewaona wale ambao wamesimama, na ungekuwa umewakaribia ingebarikiwa sana. Asante sana wageni wetu, karibuni tena na tena. Nyinyi ndio umefanya tuambie leo Sunday date 29, Monday date 30 na Tuesday date 31st tutakuwa pale Mahiga Primary School Grounds, ndipo tuko na conference ya siku 3. Karibuni sana na ukuje na rafiki yako. Mungu awabariki. Katika Priesthood Fellowship Church ugikorwo ni urenda gutuika member wito, ni tukorwo na grupu 3. Grupu ya mbere ni ya Gideons. Naomba Mr. Mwati usimame. Ugienda ku join Gideons kana athuri a kanitha uyu, no uone Mr. Mwati na Ngai witũ nĩ agũkũrathima. Ugienda ku join gikundi gĩa Deborahs, ni ukuona Madam Mrs. Barire simama. Ugiona Mrs. Barire ucio nĩ agũkũdirect ũrĩa ũkũregister thĩinĩ wa gĩkundi gĩa Deborahs, na nĩ ũgũtuĩka ũmwe wa Deborahs thĩinĩ wa gĩkundi kĩu. That group ni ya youth marũgamĩrĩirwo nĩ Mr. Steve. Naomba usimame. Ucio nĩwe mũhikania ũrĩa latest na nĩwe ũrũgamĩrĩire gĩkundi kĩa youth. Rũgama Steve. Bwana asifiwe. Ũngĩkorwo nĩ ũrenda kũjoin youth, no wone Mr. Steve ni agũkũdirect ũrĩa ũkũjoin gĩkundi kĩu, na Ngai witũ nĩ agũkũrathima. God bless you so much. And that tuko na Gideon's meeting after service. Gideon's kana athuri othe a kanitha ũyũ nĩ mũrahoywo na gĩtĩo kĩingĩ mũtigo after service kwĩna meeting yanyu na chairman na leaders Gideon's mena mũcemanio na inyuĩ, nĩ makũmĩra kĩrĩa mamwĩtĩire, na Ngai witũ nĩ akũmũrathima. Bwana asifiwe. Watoto wetu naomba mkuje hapa mbele. Children kibieni hapa mbele. Watoto wote naomba tukuje hapa mbele. Count your blessings, name them one by one. Count your blessings, see what God has done. Count your blessings, name them one by one. Count your many blessings, see what God has done. Count your blessings, name them one by one. Count your blessings, see what God has done.
blessings, name them one by one. Count your many blessings, He will go. Our Father, in the name of Jesus, tuaje mbele zako asubuhi ya leo Bwana, tunakushukuru kwa ajili ya baraka ya watoto ambao umetubariki nao Jehova Jire. Tuomba tukisema ni asante kwa kuwabariki na kuwalinda holiday mzima Jehova God. Asante Bwana kwa wale ambao wamasafiri kwenda manyumbani. Naomba Mungu pia ukawalinde pamoja na wazazi wao. Wale walio mahali hapa Jehova, walio tumboni na walio mahali hapa Jehova, ukawabariki na ukawalinde. Wanapoondoka kwenda katika darasa zao Mfalme, ukawe pamoja na wachungaji wao, ukawe pamoja na walimu wao, katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Simama tuende kwa class. Count your blessings, name them one by one. Count your many blessings, He will go down. Count your blessings, name them one by one. Count your blessings, He will go down. Count your blessings, name them one by one. Count your many blessings, He will go down. Nari unehidare ya muhodhi. Naomba tuingie katika mifuko yetu tuweze kumtolea Bwana sadaka katika jina la Yesu Kristo. Tuingia katika mfuko wako, ukitoa sadaka yako unasimama na utabarikiwa unapofanya hivyo. In the book of Proverbs chapter 3 and verse 11 inasema hivyo. Verse 10. 9 and 10 inasema hivi. Honor the Lord with your wealth and with the first fruits of your crops. Then your barns will be filled to overflow and your vats will brim over with new wines. Honor the Lord with your first fruit. Bwana asifiwe. Simama kwa matoleo yako tuweze kumtolea Bwana mchana wa leo. Biblia inasema ukimtolea Bwana, ukiwa mwaminifu mbele za Bwana, mifuko yako itajaa. Bwana asifiwe. Kama umetoa sadaka yako, naomba usimame kwa miguu yako tunapopewa wimbo na praise team. Stand up with your feet. Ukisimama unaendelea kutoa sadaka, unaendelea kupita mbele ukitoa sadaka yako. Nimekuja kusema asante. Nimekuja kusema asante. Nimekuja kusema asante. Nimekuja kusema asante. Tumekuja kusema asante. Tumekuja kusema asante. Tumekuja kusema asante. Tumekuja kusema asante. Asante kwa wema wako na fadhili zako Baba. Tumekuja kusema asante. Asante kwa wema wako na fadhili zako Baba. Tumekuja kusema asante. Sema asante. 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 Nimekuja kusema asante. sema asante. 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 Nimekuja kusema asante. Sema asante. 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 Nimekuja kusema asante. Oh, shukrani zangu nazileta kwako. Nimekuja kusema asante.
shukurani zangu Baba zipokee. Nimekuja kusema asante. Moyo wangu wa shukuru, nafsi yangu ya kuhimidi. Nimekuja kusema asante. Kwa fadhili zako, kwa wema wako. Nimekuja kusema asante. Asante, Asante. Asante. Nimekuja kusema asante. Amen, amen. Tumekuja kusema asante Bwana kwa kutulinda mwaka mzima. Ambao wako na offerings and thanksgiving na partners, naomba wote tukaribia pambele. Thanksgiving wena igongonera gushokia gatho, wena partners kana wena tithe, naomba tusonge hapa mbele katika jina la Yesu Kristo kwa haraka, kwa maana masaa hayako upande wetu. Mundu wena igongonera gushokia gatho, igongona ya tithe na igongona ya thanksgiving na igongona ya partners, tusonge hapa mbele sisi wote pamoja na tutabarikiwa, maana hakutakuwa na time nyingine ya kuleta hizo dhabihu. Tuendelee na hiyo song. Tumekuja kusema asante. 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 Tumekuja kusema asante. Amen. Ndio inua dhabihu yako mbele za Bwana, endelea kumwambia Bwana ni asante. Ninapomwalika our Bishop Samuel ukuje uweze kutuongoza na kuombea na kubariki watoaji hawa. Endelea kukabidhi dhabihu yako mbele za Bwana, maana wewe unajua kile ambacho Mungu amekutendea. Nitwacokia ngatho Mwathani, we ni wotumite amaimagare na gatuma moko mao manyite kindu, nikio mena ngatho mbere yaku. Amukiri igongona riri ya ngatho in the mighty name of Jesus. Kireke mone wega na mone utugeni waku ni tondu wa wathiki uyu, na tondu wathiki ukirite magongona maingi ma njino. Amukira mutarariko uyu mwega umite ngoro-ini ciao, ni tondu nio matuite cira uyu na makura ni kwagirire moke makwire ni wega thutha wa urio mekeire. Ni ngukuhoya ni tondu wa ngoro eno, thina mbere na kumayuriria kirathimo giaku kira kiru gatambura, ndeke mathie na mbere na kuona wega getha magatonyaga nyumba-ini yaku mayuriirwo ni ndathimi. Ni tondu wa giko giki ona njiarwa ciao, ndeke maira yothe moimagara ciondo ciao cindukage ciuririirwo na ciembemba-ini ndathimi ciaku. Mehererie mirimu, mehererie ituanda na imakania, orona ithethuko iria ciumanaga na maundu maria matumaga rucio ruonekane ta rutari ho. Githii na mbere gukorwo wi Ngai wao, no mature mena ngatho mbere yaku, mahumbe riri no mahumbe gikeno ritwa na Ngai Ithe na Murio na Roho Mutheru. Uguo niguo twahoya. Amen and amen. Umekuwa mwema kwangu, nashindwa kueleza. Umekuwa mwaminifu, nashindwa kueleza. Umetupigania vita, nashindwa kueleza. Umekuwa mwaminifu, nashindwa kueleza. Amen, amen. Naomba tupigie makofi Pastor Mufea anapokuja kutuongoza kuanzia hapo. Mu appreciate wega. Appreciate Roshi arutaga. Tondu nie ingiheo ndingihota. Murero heginya kinye haha. Amen. Amen. Reke tuhurire Evangelist Sophie rohi rwega. Bwana asifiwe. Amen. Ngeithiria mundu umwe kana eri umere na geithio ni Mufia.
Amugeithie wega tu tiga kumugeithia na matharau tondu ndi mukenu muno. Mugeithie wega tiga kumugeithia na matharau, mugeithie wega uguo mwire no wageithio ni mufia. Bwana asifiwe. Mbere nene ni gucokia ngatho, ndoka gucokia ngatho tondu andu meka wega ni meka wega, na ni wega andu monania gitio makerwo ni monania gitio. We wikarite thi itegukuhenia ni mwikite wega, wihurire iruhi wega, mwihurire iruhi wega fiu. Thank you muno my bishop ne gwitikagira gutuhe kanya ta gaka tukaruta wira wa Ngai. Ngai twaguturia muno. Hurirai our bishop ruhi wega. Gucokia ngatho tondu wa maundu maria tukoretwo tugika na tugithie na mbere namo megie conference githomo kiria kiritwe nakio gia thikũ ithatu na ikambĩrĩria Sunday na tũigire nĩ gũkahoteteka na nĩ kuonanĩtie nĩ gũkahoteteka. Ngai nĩ atuonetie dalili. Hũrĩrai Ngai witũ rũhĩ rwega. Ũndũ ũcio ũhotekekete nĩ ũndũ waku na niĩ, na tũtingĩoya maũndũ macio tarĩ ũndũ wa kawaida, no twĩrire Ngai nĩ wega. Oya guoko gwaku tu na igũrũ, oya guoko gwaku na igũrũ, wĩra Mwathani nĩ wega nĩ ũguo twĩkĩte. Aca uga wega tu nĩ Mwathani ũrera, wĩra nĩ wega Mwathani nĩ ũguo wĩkĩte. Hĩndĩ ĩrĩa twapurenjaga haha kana rĩrĩa twapurenjaga mũthenya ũcio wa mbere twapurenjire milioni 1 na ngiri 200 ma 69 reke njuge ũguo tondũ nĩguo ndĩrathoma, na nĩ tũhotete kũruta milioni 1 na ngiri 160 na 590. Pledge ĩrĩa ĩtarĩhĩtwo nĩ ngiri 66. Imagine he mbeca cio ciothe ngiri 66 no itahotete gũkorwo irĩhĩtwo. Ũndũ ũcio ti ũndũ wa kawaida. O rũhũ rũrĩ tũkũhũra rũhĩ rũrũ tũrũgamĩte tondu Ngai nĩ ekĩte wega. Rũgama na igũrũ tũhũrĩre rũhĩ, tũhũre rũhĩ wega, tucoke twarĩkia kwĩhũrĩra rũhĩ tuwe moko tu na igũrũ tũre Mwathani thengio nĩ gũtũhe mbeca icio. Rĩu thĩna amwe maikarĩte o thĩ, nyendaga tũgatwara na ihenya. Angĩkorwo ndonoka wikarĩte thĩ ũkire ũrũgamĩte, rĩrĩa kwĩrwo kũrũgama ũgakĩrũgama na ihenya. Bwana asifiwe. Tũtiĩkĩte wega, Ngai ndatũhotithĩtie. Rekei twĩhũrĩre rũhĩ rwega, rũhĩ rwega, rũhĩ rwega, rũhĩ rwega, rũhĩ rwega, rũhĩ rwega. Asante. Tucoke tuwe moko o macio maitu tumoe turoretie na igũrũ, twĩre Mwathani nĩ wega tu, tumwĩre tu nĩ wega nĩ ũguo twĩkĩte. Twacoka twamwĩra nĩ wega, he icio tũcinyitanĩire igũrũ, tũhũrĩre Mwathani rũhĩ tũkiugagĩrĩria gũkĩra ũguo, tũkiugagĩrĩria biũ tondũ Ngai nĩ atwĩkĩte wega. Tucoke tũikare thĩ tũrĩ akenu. Asante. Bishop nĩ gwenda gũkwĩra ma andũ nĩ magwathĩkĩire biũ tondu nĩ wamaheire rũtha Sunday ũkĩmera mainũke thigũkũ tene nĩgetha gĩthomo gĩa Sunday magakorwo kuo othe. Ũguo no ngĩrona nĩ ũkuona aingĩ ao me thigũkũ. Acio me thigũkũ rekei tuge marathimwo, rekei tuge marathimwo tondũ nĩ gwathĩkĩra bishop thĩtiguo na nĩwe wamaheire rũtha mainũke nĩgetha Sunday magakorwo kuo, na noguo mekire. Ona ni ngwendaga gwĩka ũguo, ndaririkana haitũ nĩ hakuhĩ, no njoke nyunũke hwaĩ-inĩ. Ĩtiguo onayo ũngĩtuĩria korwo nĩ gũkuhĩ tukainũka tene tucoke tugoka tene. Ndirathoma maũndũ maingĩ ũmũthĩ, ngũthoma o andũ arĩa tu matahotire gũkorwo marehete mbia ciao na nĩ maprejete na kũmeta marĩ othe hamwe nĩ ũndũ wa gũthara mahinda. Ndikwenda gũikara haha mũno, ndikwenda gũikara haha ndagĩka nyingĩ, ciathiĩ mũno cigũthiĩ ndagĩka 12 nĩ hũthĩrĩte. Waigua rĩtwa rĩaku ũgoka ũkarũgama haha, Evangelist Boni. No wĩkĩrĩa weranĩire icio nĩ ngiri 15. Mwaigua ndaiga ũguo mũkamenya 15 ciũkĩte, ũkahũra rũhĩ rwega. Na mũmenye no wega njuge haha,
Bia cia Reverend Sir James aigete eguciruta Monday na Monday yo ni arutumire Hesbon ni ani confirm roho rocio okay tuhurire Sir James ruhiri wega agiuma haha tiga ehekire gutuma kwi Monday. Pastor Wachira oka haha andikitwo 2,000 no ni joy atigetie mwe tondu ene mwe ya mutumia wake. Pastor Wachira rito riaku waigua goka haha ihenya ondari kuo togathara mahinda Magi Mso aimaha ole ni urahikio ni Steve sawa Steve ni ugugiuka Glaze Kongo haya Pastor Wachira ri ndaiga kiria tigetie yi Magi Mso ni 2,500 aya Grace Kongo ucio nake ni 2,000 onaka danoka Eileen Kemani murigire yuhiru wega ucio ni 2,000 aya Wangari Maitu ono muthe danoka atigetie 2,000 ndamwagana ndaga mwana ke uria no tumakaga icio nacio no 2,000 citakinyite. Alice Joki uciatwirire 1,000 eko Alice Joki onake ndanoka Naomi Phyllis ucio atwireire 2,000 ndanoka eko muramwona ko oh sorry oh ateni atomire no yotonire Hesbon okaha Hesbon okomwire no atomire nigetha akoihurie abatai haha iguru hau no mucire maundu mange maritu muno na tutimenye Hesbon ukai kigongona-ini cirerai haha ni arutire ciake Sunday ni haria ngwiciria Hesbon Sunday kwari kunyitanu muno muringire iruhiri wega hena ndika ni Fidelis Lugendo kan Fidelis Lugendo uria yandikitwo Lugendo ni okire wakati mwingine safari inakuwa ndefu bado wako kwa safari. DJ Panglas nejo na hau thutha riu ni hatumwo mundu athia mwitie bia icio toto tikie na ihinda ringi thitugoi mutungatiri mwati tondu weno ndome Daniel we thie Dani thiogere mbeca cia Panglas ona ucio ngimuigia na hau Lugendo uke na bia ciao reke ngore ni cigana cia Panglas na 5 na Lugendo ni 1 ni Lugendo ni 1 uka na 3,000 ciao Lecho Waroi ona kenda kiri kuo Wambui oya aletwo youth chair ona kana kuu kana guku tondu Medani ni akumwethana kuu to no ku agithie aya ndigwiciria ciekuo hena Liona Mwangi cionake na 500 ni okite ndagiukite hena Kariuki Jau dokite hena Peter Chege no menye hindi Kariuki Jau ri era ni 5 uguo hau ni turaigua twina
mahea maingĩ biũ. Peter Chege ona keranĩire ithano. Poleni kidogo nĩ kahoma. Matuko-inĩ maya no kũritũ rĩera rĩrathiĩ rĩgacenjia. Ona Peter Chege ndanoka. Okay. Sale Mwangi ucio atwireire 20 na nĩ atuhete 10 atigĩtie 10 muhorire irohero wega nĩ tondũ wa gũgĩũka. Steve chairman wa youth o atwirire 5 na mũirĩtu ũrĩa arahikia 2 na 5 na andĩka message harĩa na andũ nĩ mathoma atĩ nĩwe atũmire rwa marĩa kĩrũgame haha muhorire irohero wega nĩ ũndũ wa gũkorwo kuo. Na Leonard ndandĩkĩte rĩtaũra rĩu rĩngĩ agĩkorwo wĩgũkona rĩtagwo Leonard nĩ ũyũ ũũ nake atwarire ciringi 2,000. Kaũndũ kau gaku kena mathekania no Ngai na karenda ruo no nĩ sorry. Thimũ yake ĩrairwo hwaĩ o rĩrĩa arathiĩ gũtũma. Na nowe nĩ mũhunjia wa Angirikani ũguo ndangĩhenania nĩ mũngirikana. Oyai moko na igũrũ mũrorie na gũkũ arĩ ugai Ngai amũhe thimũ ĩngĩ. Ĩrarĩ mũthemba ũrĩkũ? Samsung ĩrĩkũ? A05 yumaga kĩ njerũ? Wagũrire 28 ya imo ũguo rĩu ũguo ĩcokete thĩ nginya 15. Thiĩ ũgũre gathimũ ga 50. Thimũ ya ngiri 50 ndĩiyagwo. Hũrĩrai mũtungatĩre irohero wega. Ici ciake agatũma rũciũ. Mũringĩre irohero wega ma. Agatũma mbia ciake rũciũ tondũ nĩguo akiuga. Thank you. Nĩo makĩoneka andũ a Ngai. He mbia Evangelist Boni. Rũciũ rũcinĩ hatikĩrĩ na maũndũ maingĩ uga ũguo na mũgambo wakwa rũciũ kĩroko nĩguo ngamũtũmĩra around 8. Thaa 8 ũkarora thimũ rũcinĩ ũkarora thaa yaku thimũ yaku ona nĩguo wandĩka nĩguo cigatũmwo 15,000. Hũrĩrai Evangelist Boni irohero wega. We uma Irene Kemani Kenyone nĩ 2. Aya nĩ 500 aratũma na maya nĩ 5 kaci. Ndiraigua wauga ũgũtũma 5 ngiri ũkaruta rũciũ. Ngiri akaruta Tuesday. Andĩka o ũguo auga maũndũ make 5 mau ndũngĩtũmia ũtagĩtũmĩte. Nĩ igũthiĩ cirakĩraga nĩkĩ? Thiorora wega ũkahora. Asanti. Rĩu Hezbon ũkorora nginya mwena ũcio tondũ rĩu Sade arutĩte 10 na rĩu ĩno nĩ 10 no 10 nĩ hanaine. Rĩu nake Sale nĩ atuokera ciringi 10,000 na atwĩrĩire 20 ũguo ciothe ciake nĩ arĩkia. Mũhũrĩre irohero wega. Onake nĩ chairman witũ wa youth. Ate ici cia my wife kamũrahikanirie. Nĩ cia magi nĩwona 2,500. Ũrĩa ũrahikio nĩ ũyũ nĩ atũhe 2,500. Mũhũrĩre irohero wega. Ũthama bengi ĩyo araiga atĩ ciake 5 bengi nĩ ĩrarega gũciruta no ena cio. Ĩtiguo tindokĩgeria gũkĩrĩkia kũhunjio ũke ũnjĩre nĩ ciauma. Nĩguo ikara ũkĩgeragia nĩma December neti nĩ ĩrehaga thĩna nĩ mũĩ ũguo tondũ andũ nĩ makoragwo makĩruta mbia mũno na angĩ magĩkĩra. Thiĩ ũkĩgeria 5,000 nĩ twetereire tondũ nĩ kũritũ. Mũhũrĩre irohero wega nĩ akinye cia ũrĩa maroyana. Aya ũguo tũngĩtara Sare nĩwe watũnengera. Irene nake atũne 1,000 na Paglas ndona muona
ciora icio nĩ ciaga Ngai nĩ ekũmenya ũrĩa tũgwĩka ũguo twĩna 10 rĩa Sally ndarithiai 10 ngiri ya Aileen cia Boni nĩ twĩtĩkia nĩ aigani akatũma rũciũ ũguo twĩkĩ 20 26 no cio ngwanengera na mutumia wa chairman ni atonegera 25 wa chairman wa youth oguo ri icio ni grade 28 na 500 icio ni cio tuona na tokoda 66 toni icio ciagetigarite rekei tumahurire ruhiri wega ni uguo meka okay no njage mahinda macio kwena andu ingi muno meranire na maruta na nitumitwo ciothe na marutete few ona ngia gutinda ngimagweta akina Zaweli akina Nkeboro no njage maundu maingi no ni mwikite wega Ngai amurathime taru mutumio ni eranire ngiri ritwa no Lydia na ni arehe ngiri tugutigitie riu twi 29 na 500 Ngai ndakimuhutie murehe thate icio tunini horo ucio ene andu na niguo mwikite wega rugendo rwito haria mundu akiria gukinya by the way no uko wi haha na ndweranire na ni ukuigwa tonge tuhe turikie ndagika ciakwa 10 icio ndirahuthira ciathira ndagika 10 no thi ndiraikara tuthii na mbere no guonge taikara hau ukihutagio ni Ngai okire ungenda kuongerera taru mutumia ucio ni atuongerera 500 ici ndiranyita na moko our brother ni atuongerera ngiri nyitite ona moko icio ni 15 brother Mwati ni atuongerera ngiri icio 25 Dani atuongerera ngiri 35 chairman wa baadhi atuongerera ngiri 45 our brother wetagwo atia Kiarie ni atuongerera ngiri 55 Grace atuongera 500 twithathatu kaire tukeha getagwo Ani nigatuongerera ngiri 7 Samuel atuongerera 100 muringire iruhiru wega Moses atuongerera 500 75 Regina atuongerera 500 8 Njoro atuongerera 500 85 hingurania maitu oko tigicunje Mwangi atuongerera ngiri 95 oyo wauri aprejeta 5 oka heana ritwa aprejeta 5 na akiruta 3 riu ni ongerera 2 ritwa no Ruth Junior oguo riu 2 to 11 tuthiete wega muno atau matheanirira Grace ni aturehera 200 muringire iruhiru wega sawa nigukuongerera nigukuongeta ordinary kashi admin ni atuongera 500 to 12 kufuya nene kufuya kana kufunya na atuongera 500 oguo twi 12 na Kesonko ni atuongera 500 twi 13 Sophie atuongerera ngiri twi 14 Susan ni atuongera 500 14 Regina atuongera 500 twi 15 Esther atuongerera ngiri twi 16 Mrs. Balire atuongerera ngiri icio ni ciake nacio ni ciake icio kai kuria kiri mehia kirehe tu to ciakinya kigongona ritho ria Ngai ni rionaga kuraihu muhurire iruhiru wega
Aya, tuma 15, atuongerera 15 to 16.5. Tuguthia uguo. Letwa no. Loda, atuongerera ngiri 17.5. Na eno. Jose atuongerera ngiri 18.5. Te Joeli. Oh, Joy. Gumakite. Joy na kia atuongerera ngiri 19.5. Na kia Naomi atuongerera ngiri 25. Ato. Mother atuongerera matano 21. Magi Kirushi. Ni Kirushi kana ni Kirose? Na muhitagia mugita uri ungi Kirose. Atuongerera ngiri 22. Muthuri uria wakurikira atuongerera ngiri 23. Etigwa 23 riu. Na kia Josephine atuongerera Lucy atuongerera magana matano 23.5. Kahora. Na kia Mr. Balire atuongerera matano muiganane. Mutigathi kuruira nyumba. Ngaruta nyingi gukira we. Kwasa ni agukira na matano. Kwanyu ni gwatura. Tuma 25, tuma 23 500. Do 225 500. Muhaurire iruhiro wega. Letwa no. Eunice atuongerera magana meri. Muhaurire iruhiro wega. Na Kenyaga atuongerera magana matano to 26 riu. Maina magana matano 26,500. Na ke Garana oyo togofa urutani atuongerera ngiri igiri. Uguo riu 28,500. Mundu nu na ke Kawira atuongerera o magana matano 29. Nyongo ya Ngai ndire yaga muteng'uri niguo ndimwiraga. Harakisha itondo dakika ciakwa 10 ndona citigete igiri. Loda Kamau atuongerera magana matano. Nyuma ki riu ni twakinya 30. Muringire iruhiro wega. Ate automatic. Weta automatic. Oh, Mercy. Na kia Mercy atuongerera magana matano to 30,500. Ngai amurathime muno ni kuruta wira wake. Nawe MC Mathai na kia tuongerera magana matano. Oguo tuona ngiri 31 na magana matano. He mundu ungi ndagika ciakwa 10 githi guthira. Na ici andu marongerera guku na thimu te amwe marongerera na thimu. Mundu gwitwo Hezbon aja ni cioka 27 share 27,800. Mahorere irohirega ni uguo mweka. Njuge Ngai wa muoyo murathime, Ngai wa muoyo amuturie na Ngai wa muoyo agetikira igongona ria tukaruta haria nigetha rigakora igongona rithaka. Githe tiguo ii riu wira wanyu munene ura mwatigia tondu ndigetie ndagika imwe. Please team murugame haha tondu muri athaka muno na muharakishe. Please team nginya Mrs. Charles rugamai haha ni hamuko ni bica no ndende hurwo na mutakateng'ateng'era tukaharakisha hanini. Ino niyo tukwendia nayo wiki ino. O mundu athia posti ruta thimu yaku ukaimwibange wega kaundu kega haha uguo. Ukaimwibange kaundu kega. Ngui ici ni thaka muno no twendie nacio. Githomo gitu kaimwibange kaundu kega undu muroneka mwibange wega. Oya thimu cianyu ihenya. Oya thimu yaku wega. Oya thimu. Mundu wina thimu njega ihuraga mbica. Na inyu mugikwa muri akenu. Andu matikanaige Ngai katugathii kurira.
onoko ni kurugama ukihore oko mbica yaku yoagera hakuhi wega uko mahure mbica uguo na ndukoyo ndu cio na itheru mahure mbica ikarai wega kiundu kiega kiundu murakena burwa base yo ya gita urugame muico uria no cio yoga mara nako mutikama kume andu ane burwa base oya base urugame mwena uria nake mundu wa curu oya yake okia rugame mwena uyu okia rugame hada nie ni ngwehera one oguo mundu wa curu ndukana gita yaku haha urugame haha dono kate nayo sawa ukamake mahure ibisa ruwe ni yokumenya uri gwitanira githomo kugerera andu aya oyo ni kuhenania oyo ni kuhenania tarehe thimu ino tarehe we ai ni kane ku ena igire ni kuriganirwo ndirakwira thiku ici ni kuritu andu akai ukuonaga kiuma atia to ni juno ukuonaga hau to ndo ukuonaga kiuma atia Lucio kana kwambia hwaini thio post team ino uge tugakorwo nayo mahiga primary thiko ithatu githitiguoi o post no gatiga no wa post Lucio mitandao andu othe makiingira ma status ni maku kiini giaku giothe all the uge ino ni priest team ya priesthood na tugukorwo nayo githomo gia thiko ithatu haria mahiga primary githitiguoi na mundu wothe ogeka uguo Ngai witu amurathime mundu wothe ogwika uguo mundu wothe utekuhuthia tondu andu amwe no agukihuthia na kunyarara Ngai witu amurathime githitiguoi ni ndarikia rathimo ini Ngai na mwike maundu mega gweciria Bishop Muthee no euma ho no euma ho no ukirugamei ndirekwo ukirugamei sokai haha andu Ngai Ruto rarogama toine haya tabaide mwire horetie gaka aikohe githomo kiroragirwo muno ni andu bone ni giki atika kugambia getha chikuike aikohe andu meroragirwo muno online ni kanitha uyu na riu andu nimaenda kuona ati kiboco kini bakwa nakio kuria gako kihana uguo andu nimaimimire na guku mbere ukaina guku mbere umaumirai na guku mbere taruo ndocio konina mathaa mana Deiga tumaimire ifio turainira guku nona guku turainira guku ni turainira guku na turaima twabina ribado reto Ngai wakwa yo magegania ndakwira andu nimwe marituhaga ate nie njeteire gicike uyu ti mugithi haya tondora mweko ria thutha heka undu mwikaga mukainaga muikarite u muiketie moko mehuko twaigane kuya moko iguru tukoya moko iguru pio tukenete githitiguoi Bwana asifiwe Bwana asifiwe Amen
Iyo na Ngai ndagĩtwĩkĩte wega gũtũhe ihinda rĩa mwaka mũgima. Umenye haha tũrĩ na harĩa tũtigĩtie mwaka gũthira nĩ wiki igĩrĩ kana ĩyo. Na no ũkore he mũndũ gũthikwo no ti kanitha ũyũ. Ĩtiguo ii. No ũkore he mũndũ ekuona mwaka mwerũ no ti kanitha ũyũ. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa wona kanya ga kũgoca Ngai uga ĩĩ. Hĩndĩ ĩrĩa wona kanya ga kũgoca Ngai we mũgoco ũtekũrora mũndũ ũcio ũngĩ. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Twende kazi. Hallelujah. Reke. Wapi makofi ya Yesu wewe? Ngai wakwa Baba we munene Ngai we munene Jehova Wagere Ngai Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu wewe. Ndio huo. Hey. Akile huo. Haya weka mikono hivi kwa hawa. Weka mikono kwa hawa hivi. Oya makoguo. Oyo. Wambarario Ngai wa Ngai ciothe. Wambarario Ngai wa Ngai ciothe. Wambarario Ngai wa Ngai ciothe. Jehova wambara iwe monene Ngai wa Ngai ciothe. Hey! Ruka kidogo. Hey! Haya ruka kidogo. Ewe modelu Ngai wa Ngai ciothe. Hey! We modelu Oi wanyendire Ngai wa Ngai ciothe. Ngai wanyendire Ngai wa Ngai ciothe. Tumwambararie. Wambarare Ngai wa Ngai ciothe. Jehova Haya kila mtu fanya hivi. Kila mtu tuende mbele. Tuende hivi. Ukoje masimaoni tuende. Maringo kidogo. Haya. Yesu wito. Netoinage Sayuni. Oh, netoinage Sayuni.
Itoroge Sayuni. Oh, itoroge Sayuni. Ah, kelegu. Haya, shika mwenzako hivi. Shika mwenzako hivi. Shika mwenzako hivi. Alafu tunaruka hivi. 1 2 3. Jehova toradime, Jehova toradime, Jehova toradime. Ele togokosa. Ele togokoinera. Ele toinage Sayuni. Yo itoroge Sayuni. Wapikalele. Haya, wacha nione makofi ya juu, makofi ya juu, makofi ya juu, makofi ya chini, makofi ya chini, makofi ya chini, makofi ya juu, makofi ya juu, makofi ya juu. Tuna makofi ya upande. Wewe tuna upande. Tuna upande. Anguka hivi. Anguka kidogo. Pande nyingine, pande nyingine, pande nyingine, pande nyingine. Yegikole tuanaga na ndatio thene igathira. Oyo ndigare irone Ngai ndonire Jerusalemu. Agemeire mũthuriwe. Achiachilie kwa Roho wa Mungu sasa. Aulia Mwathani agũgũteithia. Akĩrĩguo. Niĩ ngũtũũra ndĩ Ngai wanyu. Niĩ ndĩngamũgiria maithori. Ndonire Jerusalemu. Agemeire mũthuriwe. Jehova nĩguo. Naguo Ngai gũtirĩ hekarũ. Tondũ Mwathani we mwene ndonire Jerusalemu. Agemeire mũthuriwe. Nĩguo Jehova Ngai witũ, we ũgũtũũra wĩ Ngai witũ, na ithuĩ tũtũũre tũrĩ aku Ngai. Ngai ngũtũũra ndĩ Ngai wanyu. Na ndĩngamũgiria maithori. Ndonire Jerusalemu. Agemeire mũthuriwe. Hingo ĩkirie gũthira. Nayo ihinda rĩkinye. Ngai njũthĩrĩirie kabirũ. Wa ngoro ciarĩ atheru. Matuko maithirĩro. Mũndũ mũũgĩ nĩamenye. Na niĩ njũthĩrĩirie kabirũ. Wa ngoro ciarĩ atheru.
Oima Jehova. Ngai witũ. Irole na maidolia. Aesiageta weoke kuwe. Kai jotele ilie kafiru. Hey, Jehovah, Kai. Honokia, Honokia, Jehovah. Gono yako ina maidoli. Oh, Kai Honokia, Jehovah. Hey. Gai honokia Jehovah. Hallelujah, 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 hallelujah. O hauole maana mahinda maria turabatara kuhonokio ni Ngai. Twe mahinda-ini maritu muno maria andu mathiragira, maria andu mathenekagira, maria andu marwaraga mirimu miritu matarari nayo. No ihinda-ini riri ni riega wire Jehova akuhonokie na akuhithe thiini wa ritwa ria Jesu, thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witu no akuhithe ukimuthaitha. Ngai witu no akuhonokia ukimuthaitha. Tubataraga uhonokio wake o muthenya o muthenya. Gutiri hindi turi twatira gubatara uhonokio wa Jesu. Itikira kwira mwathani no uhonokie ihinda-ini riri. Kwa mwaka wa 2025 igugutukana guthira mbere thiini wa ritwa ria Jesu, thiini wa ritwa ria Jesu, thiini wa ritwa ria Jesu. Hallelujah. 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 Maana mo mahinda maria mega muno. Gaka niko kanya karia kega muno terigete gukorwo nako. Gatue kanya gabataga kwira mwathani. Nejo ihinda-ini riri ndirabatara uhonokio waku gukira mbere. Honokia Jehova ndaguthaitha. Honokia ciana citu. Ciana citu iria inyuaga njohi. Citu iria ciagire kiene mĩciĩ-inĩ itu. Andu aitu aria mathenekete gutukira. Mwathani riri nirio ihinda riega ria kumaririkana. Hallelujah. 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 We worship you, Lord. We give you thanks. Amen. We say thank you for the time you have given us and the gift of life. We say amen to everything that you have said. Amen. Our hearts are saying amen. Amen. Amen, Lord. Amen. Amen, our God. Amen. Urotoro goshagwo tene na tene. Amen. Nacio ngoro-ini citu utwike wega. Yes. Wega iyo tuheta mwaka kuma Januari nginya December. Turauga ni wega na tukorota thijo na ngongona ria ngoro citu. Tugikwira ni wega amukira ngumo na rugosho. Amen. Gutiro ngi uhana tawe. Amen. Tigwe nawe urari mwena witu. Jehova tungiraria kuhoteka. Nĩguo Jehova. No ni utugitirite mwaka ucio wothe. Yes. Bara ciaguo na uru waguo. Oro na wega waguo. Amen. Nituonete guoko gwaku Ngai. Amen. Nikio twaigua rogosho mwathani. Amen. And in everything we give thanks. Amen. In everything we say thank you. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Give Amen. Lord an applause. Naomba tuwape priest makofi mazuri wanapokaa. Naomba pia nawe ukae chini.
Asante. Kutoka kilindini mwa moyo wangu napenda kushukuru sana Pastor Mofea kwa hiyo kazi umefanya wiki 2-3 hivi. Na wahota kurogota makeria ma milioni 1.2 in 2 weeks. That's God. May God bless you. Thank you. I appreciate so much. And asante again and again. Orona inywe, I know with the priesthood church, kuona milioni 1 and above, within 2 weeks, it is unlike you. Sio kama nyinyi. You know, it had reached a point, Gera Mwangi Zakayo, Reverend, tutikota weka githomo giki, it is not possible. But I thank God that man of faith, he told me, no, Bishop, conference tunayo, na tunayo. You go and tell people, conference tunayo. And I'm happy it has happened. And it will happen. And I'm here to confirm we have conference. Nwega wele aria twaheire ruthama inuke kwina jamu nene muno, especially ndo mara inukire njira na Ikuru. They must start coming back tomorrow. Tondu magakinya guku mande njira na Ikuru, they start coming back. Tondu haha hatira tegutira apana, hata wale unaona na ndamwirire niwega ku adapt element ya gukoragwo na thimu ya mundu ucio ungi nigetha wa mwaga kanitha okamuria where are you, because we must be brothers and sisters keeper. It's good to know huyo mwingine kwa wapi. So unakoro maybe Pastor Mofea ni augaga aga wangari maitu na age wa inaina shakers ni amakaga. I really don't know. No he mundu still missing. Tondu ndaiguire ni uthoni wa thiyo. Na kuma uthoni wa thiyo ndiacokire kuona muhiki ucio wahikagio ringi. Kahikirio the same day. Steve, please, ni ukuri obori. Where is the marrow? Emusie. Yeah. Kuma wa thiyo uthoni ndaracoka. Githomo gia thira wone athuri. Wone athuri, wone ndani. Wereze eko andu moririo muru wanyine ko makiuga ni aritwo ni nyamu na niyo mendetie wana ndani na waigajo. Thank you, Steve. Na asante. On a lighter note, I want to appreciate walimu wa Priesthood Academy na wala wote wanaohusika kwa mipangilio ya hiyo shule. Hii nimepatiwa na chairman wa partners, niwatangazie kwamba intake za shule zinaendelea kwa playgroup PP1, PP2 na grade 1 na grade 2. Nimurahoyo murehe ciana cianyu marihi ne mafasireirwo hari Holstocrast. Mweheka heke neguo heko andikitwo hari Holstocrast. Mweheka heke itaita na thira kurehe ciana cianyu, because it's our school, it's inside here. We should enjoy having our students, our pupils there, so that we may be also part of it. And I thank God for the teachers and the managing board. I'm happy for the progress. Allow me to briefly speak the word of God briefly, and later on allow you to go home. I will not take too much time of you today, because I want you to go home and start refreshing, start praying and preparing. Kwe hareria, kwe refresh, na kwe prepare. Because this time, especially a member of this church, we will not understand or condone why you will have to miss the conference. I will not understand. For real, sitakuuliza because it's your shule, lakini I will not understand why you can be missing. I will not understand. You know, for the last 12 to 13 years, I have never been in church a day like today. I haven't been in church. Those who have been with me can tell. I always take my leave on the very first week of December and leave. And I go to a place of solace where I have time with myself. Ile inaitwa na wazungu me time. But this year, I decided not to go anywhere. You know, it's even looking funny for me.
Jagiro korodo inyoge handle geria kegwa. Degitine ne kia muti. But now look, I had decided I want to go anywhere. You know why? Deep in my heart, I felt I needed something with God. How do you do that? Kanere na mudurio sio this year. How do you do that? Yes, the Bible says, Gaida dhima kuligana na miaka area onyonetie thina. Yani atare miaka area akunyalirete kana areko expose te kwe mathina akurathime equally. I am praying to God by that fast as we get to the new year. 2025. Now nawe Mario tukanetera mama kolituhira. Okarituhirwo ni ngoro, ogatihio ni ando, ogathinekanio ni ando. Ndahoya Ngai wa igoro amatare wiki eno na nigetha twikira mwaka mweru akurihe ona githimioro keu. Oh yes. Amen. Todo aria makuete matirani do anything. Aria makuete matirani do guo. Listen to me. Aria makuete matirani do guo. You know, you don't need to be smart when you are dead. You don't need. Don't have time out of my givakua. Aria makuete matihikanagia. Aria makuete matisiaraga. Siana na guana koreana konywa na siare amemuoyo. Na toguo tu ona moinia kiuga Ngai ne waria memuoyo. So if God is God of the living and the life is for the living, then we must live and live well in Jesus' name. Amen. I say we must live and live well in Jesus' name. Someone amen. Say amen. Amen. And a better amen. Amen. If I may ask you, sijui kama watu wa hesabu wako huku leo, watu wa hela wanafanyanga mahesabu. Dani huko hapa mwana mahesabu. If I ask you, kulingana wani wa kumatu kwa malaika ile ndio nako tima igire. Exposure awena yothini wa the art of maths and accounts. Aduaria memuoyo thaisi memuoyo ri. Na aria makwete kumarira the abirio ri ni aigi. Nimo ni diaragerio go moralia. Mutikareke joko ni omodo ni sio ngeza ngu hivyo pana ni uhikoreka no ugyo urauga kwa wena manoro urauga ni ale makuite ate ni ale makuite. That is it. That means adore meberera ine ni waige adosho ni mekiraga nguo acha aria mari muoyo ni mekiraga rira mari muoyo ni mari yaga amo igeo ni mari ngari agene mari mesie na tonne makuire matikimebataraga reure ya mathabu mau mari mao budget yao ena uko hau no haja yufugire aterere neko ikoroka kwa ngoma reu ngire kiria gitigarite giakwa ona kiria giathirwo ni andu na kio giakwa ona mudosi wa kuirana no wari akwandike nikio tari wira gira kiu giathira no cio ona mutumia wari aguciarira no ni akuire gira ciana icio turatonya thini wa the akiroho and we claim whatever has gone to the grave and belonged to us that we repossess it back in Jesus name. Amen. Hallelujah. Did you hear that? Amen. Praise him. Did you hear me? Oh yes. Kwa moini we berera ine na mero de second revelations itiro do ireka ko kutiro do mero de iroka ko kuri adekia mafuku me berera ine with great minds of authorship, but they are dead because death came. Kuri meko aire tumagiro ko hikano ko nikiotare muka because the one to be your wife who is dead was buried earlier before. What are they doing there? And because they cannot come back, let me tell you, all what dies, and I say this and alone not to teach you something, what dies is only what has body. Kidu gitari body geti gekua. Body is the material that death needs. Everyone who has a body or anything having a body is a candidate of death. I repeat again, body is the material that death needs. So if there is no body, whichever way of the body, even if we are talking of this glass, to kisoma, see, make occupy volume flani.
Then on a real sikona gravity inaweza ivuta. It occupies some mass volume, so it can crash, but it cannot die. It will only be broken. But death is only addressed to anything that has body. And I'm telling you, if anything was packed inside a certain body, and that body is now dead, whatever was in that body, in terms of talent, did not die. I don't know whether you got me. Kiriagia kinyothini wa mwiri uyu, kiheo, oguorio, uvumbuzi wa maundu, riria mwiri uyu wakua, kiu gitikuaga. Koguo kwina indo turabatara gukirimu itigagora guko itari nene. Na nyingi itigunaga andu. No kore mundu ari mutengeri itura riao, na kuma kwa gutire mundu wa family yao kana wa itura utengeraga. That thing just vanished in there because there lacked some knowledge people to take over. I want to say this is not a master son of a butcher to be a butcherman. Did you hear what I say? It's not a must for a son of a butcher to be a butcherman, but nekroni kware butchery itora rianyu gotiagiriro guthira butchery. Muria wendagia kroni ahigire, somebody should take over that. That should not happen. And we have to take it even to the families. The candidacy no higiro pastor kwa. Gutire mundu ake kana muri ugeaerera. Ngombe icio ciathirira ithiakua. Gutire mundu ungetekira over ngombe icio ciathirite ni muthuri ucio. Nyombe icio irendiria ithiakua. Why do we have fathers of the families when they die everything is scattered? Ene kiki kituma wakwa ucokaniririo we murebarire, then wakira gukoro indo ciaku ciathira na mweri, indo icio ciari genuinely given to you because ndori muici, but there must be people who are ready to take over from you. Mr. and Mrs. Eunice, ninashukuru sana. Juzi mlipeleka Madam Senator kwao. Na Mr. and Mrs. Regina and Mr. and Mrs. Sonko. Thank you mono. Neko mutwara kwa gicagi. Ni yeye alihubiri sana. Alivuta sana. I think she's preparing for something. I don't know tama tukoma kwa magedi dekire. Andara hujiria goko kesha. Nemde okamoje ire to rakihujagia deho dehithio hando jigue. Na omothe ne ajerire demugeithie. She no arahujio na riu. I think she's becoming an apostle. Kusuguka hivyo kama Sir James alafu arudi. Chawa suguke tu. But what I'm saying is, uria wikaga ni ugatweka watu homuno angekorwo ndore na mugai. There is no success without a successor. You can never call it a success if you don't have a successor. Oh, yes. The any mode of explaining or showcasing a success is having a successor. Then you are not a successful person. And therefore I tell you, men of God, you clergymen, if you are not able to do what I do, then there is no success. Here, the church will not be successful. If there is none of you will take the mantle and run with it, then the church will not grow. Myself, JJ Getahi, vivino ya kwa na maritu wa manene na gumo, igakoro iri udo watu hoga dhire na kafurine na mahawaini. May God forbid. I would love also all of you to take and move with it. And make sure the church moves where I am there or not. Your mother and your father are not there. If whatever they were doing, no one is able to bring a continuity. Very dangerous. Mushikirie. Sophie, I'm happy you are doing good. Kiro memba kishani kukula tu. Just
no wana nego koba na ruo runene mo business na ruo runene na no ndiriha go isitiko na mihuko miega. Now I bless you to eat. Oh, what is remaining? Punch. You are doing good. And we had the similar problem with Mweni. We had the same problem with Mweni for many years. Kohejururuka kanithaini kohejururuka. Andile toda Mweni sasa kula. Sasa unaona venye yako. Si yako sawa? Sasa shida hapa imebaki na Sophie tu. Kogo ado itona nyomu ikana mukiroraga Sophie matube kuku pancakes. Maana huyu mtu anakuja sawa sawa. Si mnajua anafanya kazi. So I'm talking about this. When there is time for you that you have not joined the dead. Sorry, Stephen araganiriye kiundu kiki gakwaria githungu. Sorry sir, kenjarie gikuyu. Angikorwo wine hinda riri ritagwo ria muoyo. Ria kuhota go claim whatever you can be able to claim. It's the time now. I am telling you, the 3 days we are having here at Mahiga Primary, it will be a day of push. The moment of pushing. Na daktari atumia remeha hane mo idhu atumia reto heto to anakou. Hatiro rata wa kuna musiarithania. Neginya he push. Wa hana to ratika push. Nikurwa push. Riu hane mutite kwa na mwanane waku na niwe orashiara, but you must be forced to push. Kwa hivyo hizi siku 3 ni za kuwasukuma. Kore makauma hauna iheo ige. Kore makauma makiremeta mioyo yao. Kore makauma maria honu. Akorore to ikana miaka 5 kore makauma emiongerere. Todo no rewere to wega ire to nyumba yaku ri. No kayari rikanirie. Mawega maria neka. Akiongerero miaka 15. Kogo toko negotiate otora wito. Toka negotiate na cancer. Ate cancer tego thina mbere guturia. To negotiate na diabetes. To negotiate na mitino ya barabara. To negotiate na economy. Na togia na declaration. And we are getting there. Amen. You can't make you go negotiate. Nigo thokora. Mudo yokero wega ira ndo nyumba yaku. Nigo kuara kuwa. Hau hatire na time. Ni ori mweuga kya kamuru dana wajiko. Mogodo wa ebu na wa irimu. Kya ya kamuru kya dani. Ngombe iso ciare cia Sophie. Gorowe cia mufea. Ugaya ni ogwa boko ni cia kababe. Ugae ito shaku ciothe bata ni cia maso wa Pastor Charles. Uthio gaite gari ni cia basira. Ore kito ciothe ucoka oe maguru uhaicio riri. Uthie na njira ria thiagirwo ni mundu na ndacoke. Ogwo neguo Daudi ekire. Arekia kwigaya no maguru iria kihaicio riri agithii na njira ria thiagirwo ni mundu ndacoke. Ogwo naguo Jacob ekire. Arekia kumera maundu mothe akiruma uria mukuru akimura na haiciro riri wake. Kiuga Rubeni no haiciro riri wakwa. Kiuga oi ni muru wakwa wa haiciro riri wakwa. Akimura guturo hana mai nduri hindu kagacira. Agikinya he Dani, agikinya akimurathima, agikinya he Juda, akimwira we magego maku mari rohogio ni iria na maitho maku matune hegio ni divei. Ndakuhe kirathimo kia nyondo ona kia ruo totia. Agitiga arathima ari kiogwa kioya magoro akihaicorere agithie na njirere thiagirwo ni mundu ndacoke. No mundu mwe wangenia haha erwo ni egokua handu hakwigaya nigeikara ikarire ogiti ndaneta ciana kana mutumia arora kwi Ngai arora thaona not the best time for me to live. Era Ngai ririkana ne ndaurirwo kesha, ririkana githomo twathiete Ndumberi, ririkana mbeca ndanaruta kigongona, ririkana metundana heana hindi ya werofia, ririkana maithori ndanarira twingwataniro, ririkana koima ndanaima ndu wa kigongona, ririkana thabari twari njoro, ririkana thabago tukirwo twana tukirwo tukiinuka, ririkana Ngai agethia kiguragia fairo cio akiuga owe munabii hindi yo Isaya njira keinuka na nwe ni ariki munabii arikia na nabii matire tha ko gwikihonde tigirite ni kiu anabii matire tha arikia nawe ni uguo na niyo thia kiraga ndu rimu gitonya kwa muthuri ucio andu ara barehaga hama mutore hama kwa Isaya ndatigoro ta wathira atumia thaburia kwa Isaya ndatiga ndato yarika
aria marugaga na sipo akero nendo amanirira Isaya ndariho ario njira ogu akeganaga kimenyithagia andu akigwa ndomiriri ngiuma kwa Jehova agikira akiro Isaya tacoka o mucio cio o kou uthio mwire atiriri sentence ya mbere ni ndakanja na ndamuongerera 15 years. Amen. And now leo nega yocio turetha we are looking for that God. Todo Biblia kiuga niwe ware kuo niwe wekuo na no akorwo kuo. Sometimes guy ni agaga. Can we rush to the book of Isaiah chapter number 55? Isaiah chapter number 55 verse number let me see which verse. Verse number, are you there, Joro? Verse number 6 and 7. Isaiah 55, 6 and 7. There is a very interesting thing here. I have only 20 minutes to go. Kwa hivyo, Joro muthu ndukareke tulitohanire. Mathai Jehova hediria agioneka. Ate? Mathai Jehova hediria agioneka. Come on, look at me, church. Look at me. I want you to look at me direct to my eyes. Ni mundu rahena ni ndahota gukufeci maitho. No muduraria manea gukufeci. Look at me direct. Correct. Look at me. Matha Jehova hediria agioneka. Are we together? Nituraiguana. Matha Jehova hediria agioneka. Now let me ask you. I have a question. Matha Jehova hediria agioneka. Mundu yurerwo omwetheriria agioneka. Ungeciria ta mundu ina mutwe mwega no kiretie miaka to wedi guthina iguru. That means mundu ure hagikiro kiugo hediria agioneka ne komini atia kwa hede atagioneka. Na mwaji wenyu mwana hududha. There comes a time of scarcity. Mathai Jehova hediria agioneka na momokaire hediria ari hakuhi. Can we read all of us? On the screen. Wala unajua kusoma Kikuyu. 1, 2, 3. Mathai Jehova hediria agioneka ona momokaire hediria ari hakuhi. Mathai Jehova hediria agioneka na momokaire hediria ari hakuhi. Come on. This is the reason why David said nedake nireriria manjerire netothie nyumba-ini ya baba. Todo no jage kore koge guothe no mucie no urenyona. Ono ngitinda muthenya mogima ndire kuo no ndeinuka. Ono ngirara jage guka no ngoka. Koguo mundu nginjetha mucie gwakwa na ndani na thiku igiri manioe hau ni ho nyonagwo. Na nikio tukaga nyumba-ini yake to no mwage guku kungi. Tariu kuri oraire amwaitu ndangioneka. Amoito kuri amararaga ndangioneka. Itondo likimararaga makinywa munyenyo ni na gucuhirira biriganya cia shaitani matunda iguru kahurura-ini gakwa ngoma ungimwetha kuu ndungimuona ndangioneka. Mucene-ini ndangioneka. Rucambio-ini ndangioneka. Evil-mites-ini ndangioneka. Kona kundu kungi ndangikuhiriria no he handu angioneka. Number 2, hahe kaundu ngumubundithia. Mathai Jehova hediria agioneka na riria mumuhoe mumukaire kwanza mukae hediria hakuhi. Gukaya ne kumubundithia hari utiganu wa kwira wa kwareria mundu na kumukaira. These are two different things. Tondu gukayari tuge ni kuhitukaga haha na nuona uyo ni bishofu na hii attention yere nayo kana andu arie nao matingireka kuhiririo kana ndangirugama. But if you raise your shout or you raise your voice neduroga attention ya munene. I don't know whether you know this. Hede mwe mundu mwe na hihi sari ni amwe wana kwa ona ni muini arorire moi oguo na ni mugunda matunyagwo kirora moi oguo na ni andekeire moi marwa kumura munene ni mugunda turatunywo omwe muini wa tene wetagwo Lesles Mokarara akirora moi oguo kiono ni moi ici ni borithi iria imaitho moru tara uniform iroraga ũũ na iri ikoragwo na magwanda ya kijeshi citagwo ciareke na he GSU na he na borithi ici ingĩ cia general duty he na DO he na civil onene wothe we hau na moi ni mũrigicĩrie na haha ciana cia thukuru niho irainĩra tondũ nĩ hĩndĩ ya moi agĩkũra anjia gwĩkĩra nguo State House Nairobi na ithuĩ tĩ Karaũ Nyandarua nĩrĩo twambagia kũina
totege koine se agikira nguo riu to koina nginya tha 8 ngai na turainira fara aria moi gwitu handu heto ha kapteni stage ya guthie gwitu riu tumire ta hitho na uniform turuga mai anatawala Kenya na mundu nyumba anaimete state house tawishi mundu coke katukania westradi Kimende Naivasha girigiri omukeina goguo na Nyayo Wandi zimejengwa na Nyayo Wandi zimejengwa miaka 10 na fimbo ya Nyayo laisi moi igende koroga makenda ina nuthu kihanda monyuge DC akaroga makauga samahani sana president atapitia njia Nakuru ngai Daraga akarau. Ukarigo manye poiso no matucokerie. Ukana githo kiharagana ne twajie koinoka mucoke thukuru yanyu mwetwa thukuru eno murehero iria ria moi na mugate nuthu eri mugate omwe na bagiti ya iria mwakiro muinoke nyimbo icio ciothe ciarikanagira na iria na bagiti koguo kumuona kwari undu murito. It was very difficult. Riu jambe no ri ni amenyaga muthuri ndonekaga na tonginya agere hau amuroriro gwe nena marwa makumura munene mugunda turatunywo akimenya okay niwe uyu haha ni hoikaire ici ni thigari agika orimo on your marks set na nagocia thukuru go akirega thigari icio va thigari kiguthurana nake no kaire imogwire ari maguru-ini ma munene na akamunyita maguru moya kuga wajana na kijana yangu wacha nizigize thigari ikiroga manene kimuna ngaro marwa aikaire thi wau agithoma kimuna sawa kaba ari kagithoma kindu kiambera rugama hari rugama kugeithia andu agwira agobi bwana tio kirugama watu rutisia hiyo chamba imagine kondo kokuruga mukairei riria hakuhi na maundu ni maiki matini daga thoni maundu mangivotera mundu utari thoni Nairobi no ndongitorio ni thoni Nairobi ne toragio ni matua ongiaga matua ni ukuhuthira oru Nairobi no toragio ni kugasha na ndugatindate ugisona kaugasha just say no na kwira mundu no ucio tundu gutuma uthame kanitha riu angikurenda gukuhikio rega ucio tundu gutuma teru nduka guku tikana riu nduka guku atindirorie muiritu kwa njoga thiu kiuga gatari othe ko mundu aragiiritu makamurega kayo ari igana sio ni omwe woria wanu sio tundu gutuma age guka kanitha mugeke sana na mutheo chao sio tundu gutuma age guka kanitha teto mutikwaranagiria ona mutagi ikaraga hamwe ndaikare hara nawe ha when we mwite no hii maundu mangĩ matiti magutukanio he handu mundu akinyaga mburu me handu agita he handu mundu akinyaga kwa nini mweka vyombo vyenyu chini kwa handu mundu akinyaga agakinya akauga riu ni uguo riu na hatiru nduki ukauga gwaku nie ndigakinya maica ndite nawe arireke maikare Gikorwa kukuhe githurio karia keini rumage nyina wa ciana waku nie ndigakinya ali andu oru aya ati andu ega aya ani adoru ne mwarogamio giathi ya githete gucio ni mundu watua matua he hau maica maureke maika na ni gutua riu haha ona gwaku ndigakinya decisions will always make you safe he handu mundu akinyaga akauga kegue kana ngiture no na kono thoni ndicio ne wiki imwe hado ndore ndiraga I better be ashamed for 1 week rather than cry forever. Do you hear me? Hamuru tutawesta erira Yahudi yao hoerai thie kwa muthamaki ihinda ritagireire kaba njuragwo kwa njarikirio kaba akanjurage no ni nguingira kaba njuragwo no na inyu muhonoke
na Wayahudi makimuigua makihinga kuria makiraga kuongithia ciana makiraga ng'ombe ciongetu cao na makiima ng'ombe mai na mahuti gutire kindu kiariaga kana gikonga nake Esther agithie murango-ini wa muthamaki ihinda ritari riagiriru na niwe mutumia wa tene titogure imwamenyerire gukora haraga mariri maitu hete hwaini urire wakwa nonsense maundu mayo ona mundu akira kare riri maundu matakire kuo mutumia ni gukokaga nginya hindi ya muthamaki na angiakinyire kwa muthamaki mukwanjo uyu angiakinyire kwa muthamaki akorwo ndarenda kumwariria no kathi ko itare njaga watho waugite oragwo no angiokire hindi yo muthamaki akorwo ni etikira oke ni gutamburukia thimbo yake akamunengera angiamutamburukiirio ni kuga gwe thayo oke ingire riu mahoya maria mahoirwo matumire Esther aingira ku oe ndathi kuragwo tugutithia gwora uguo na ni muka riria neirwo mukwanju akimenya bas I got the time now riria riro ikarathi aikara he muthamaki ndare na story ati umekuaje sasa mbona mnyamaza umenitupa icio ni ndeto cia extracurricular activities wagia na ithenya tiga kwaria matohoho go direct to the point amwirire reke ngwire kwi mundu guku thamaki-ini waku wandikithitie marua na akauga Ayahudi moragwo agicoka akimura my king muthamaki witu tura muno no athane muno ngwenda gukwira gwendo nduri wamenya ati nie ndi Muyahudi ta imagine muthamaki ndoya hikitie kabira riku tondu athuritwo kinyumba kira kiigagwo iritu makamoyagwo makirutagwo kuoko riu Esther umwe wa nyumba icio cia beauty training ni kwarutitwo makagwo maguta makienjagwo butu akirwo hau ni ho arutitwo they had no time tondu wakigwa thuri ucio magitigitindaga na mutumia every night every day koguo gutari hinda ya story ya kumenya no ni mukabira riku na ni kwarutwo watho ni Hamani Ayahudi othe moragwo mutumia haha ni ho mwirira nie ndi wa ruriri rau rurenda kuragwo no ria wikite oguo ari onawe haha metha-ini ino yani akikaira muthamaki hindi ria aroneka and the king said ogwe hareirie na muti ucio acohetie wa kwambithia Hamani ni athie we mwene ambona guo hedra Ngai hakuhe no agarurania maundu maingi muno when he is near you tataroraga niri ekuo tondu sometimes the heaven is silent igoro nikigukirira roraga niri ekuo we angalia niri ni uko ukarora niri mwathanie hindi rieho ona rero igwa ina breakthrough ya kuhoya don't waste that time ona ngigwa muthira igwa kuhoya hoya no kore hakuhi muno nawe ina no acenjie maundu maingi muno tondu we wagwire mwanake hoya ithe mugati ahotie ndakineo ihiga na ndakihoya ithe kiunguyu amunengere nyoka ni ithuĩ tutiraga kumwariria kaingĩ ma hindi ria ngioneka mwaririei tacoko hau ringi njoro put on the scripture Mathai Jehova hindi ria angioneka ona mumukaire hindi ria ari hakuhi mundu uria mwaganu ni atigane na mithiire iyo yake nake mundu uria utari muthingu ni atige kurumirira meciria macio make tathoma Psalms 142 verse number 4 and 5 sometimes you don't to cry to people remwe na remwe ndurafatara andu muno ni urafatara Ngai ahuthire andu tondu gutire kindu kiega ta mundu mutume ni Ngai kuriwe gukira we umwitite when someone is appointed to you by God tathikiririai kaba gutire kindu kiega ta mundu mutume ni Ngai kuriwe gukira we umwitire ni gugukuma na wendo wake na support yake ni very conditional no aikora mutume ni Ngai ni amugiragia muceneneko na ni moyo gutire nyamu ngoro kutanyonira etagwo ihuru no ni atwaragira Elija nyama ti kohona yari honu yari instructed yari rungu rwa watho te ndukarie na ni uwe nyamu yo nginya thaa ici na ona nenyitaga nginya ngoko imwe otigajine na ndio kana murumo amenya nyama yo yaumaga ku nyama hindi ya ng'aragu yonekaga kwa muthamaki tu na tondu nyama choma icinagirwo nja
kairore oracine garure yakoragwo egwireire na nioe nyamwe yonaga kendo 50 kilometers Christ clear kuma harieri speed ya kuharuruka kwa yari o imwe kaira wete tumaitwo kuminja minja te mokino wambatire muno murigo were araini ai murigo we iguru kaira turathondekera andu haria maraikara ukihagora murigo nduri ho na murigo no wathi oyo ona ndirahe kinya ndwara igathie kinya ni ramenya njira ati mundu eka mukuru-ini ekarekia o hau na ndikugujia gikoini o ha mwana-ini wa ihiga kareka ikomba na kanyama mundu uri akajia kuria na areherwo ndana ni ciuria nyingi wauma ku nyamu yo ni theru isiti huri ng'ombe yo ni ra vaccinate tu hapana maswali toruthi na witu na ithu tukinyo kirathimu ni ngai ni ciuria nyingi urorio ni mundu akuhikia Eunice na we mwikire tare interview wari na ubere etagwo atia nikiekire ni athuaga ni agurukaga kwao kwari ku arwa miaka igana tigana interview toti Jesu roya ti wewe wa miaka igana urenda miaka kari youth urandika miaka yoro kimundu akia National Youth Service to ni limit na jeshi nyama yare huaria na ni kuria bio ni koda we kwari utiganu wa kuria na koda ni nginya kwihaka guku ndakwira gutiri kindu kia bata ta mundu emutume kuri we gukira we okimwenda no nyenda mundu mweguo kware ngai mwaka utanathira andumanira ndiramuria the message and the messenger mwera I need the message tarara mwena wakwa wa urio wone amuhatire mundu ona umwe ongedua tathikiriria tarara onu mundu ra ngai tarara mwena wakwa wa urio wone amuhatire mundu ona umwe ongedua yani gugutua ni kuga gutire mundu aratua ta njoi gutire mundu arandambura that's the meaning hakuna mtu ananitabua nigukiaga jagite ria ngiro this a deep Kikuyu ni kwaga jagite shughuli mahali pa kushughulika tiri udiumaga musie maundu mothe kutire wirutire maira riu no mundu onaga kafogo ikara musie kwaga ria ngiro ni kuga your movement ni nyihie you have no shughuli you have nothing gutire ndu haurago yani tuli no ndureka nditago haha akuga ni kwaga jagite ria ngiro moyo wakwa gutire mundu ogeo saira nobody is caring about me hahari no gaire Jehova orire ari hakuhi na demo mathe amugutire mundu ungisaira muoyo waku don't be lied to I love you I miss you icio nira ngoji cia thungu tarukuga I miss you na gikuyu nukuga atia kwa gaha icio nira ngoji cia thungu I love you nukuga atia how ni gwagite okay ni unyendete then urenda atia arabu ra udakwenda arabu no igwa uko kufunyorera njira tete mwende arabu damuria arabu kogaitwendane arabu twendane twike atia how hatiro toke no areti ndore no areti kuma hau no areti akoti areti niwe mwene. And I don't tell you always be careful when you are dealing with the people. Hekaya za abunuasi ifukuriuka kwa jinga ndio wali wao. Tairimone cio ire yago. Ona nyu ha mwake ga ko mundu kure yothi guku ino. Ona praise the mwake ga oni ukure yo eno thi guku ino. Ino. Korea maitha mararo makauga ino ne othi guku ino. You know, I don't know what that means because I can see members consulting loudly. I have bad idea, but I think I can see people either they are relating. Nimesema wanjinga ndio wali wao.
no mwihoki Ngai ndoraga. Jehova we Jehova niwe ngayagira niwe njugaga atiriri we nowe irahiro riakwa niwe rugai rwakwa bururi-ini wa aria me muoyo. Imagine ati Jehova niwe igai riakwa. You are my portion in the land of living. I want to finish here as I let you go home. Make Jehovah be your portion. Amen. Na mundu gehakoria ne kiuri kumura ni Ngai. Amen. Ona na maruma na tene athina ko na ndari uri hana ukamene ni hana Ngai. Ona mundu kiguthine kania ugaga no notifies yo ono me save screenshot ini ati Jehova niwe ngayagira na niwe rugai rwakwa bururi-ini wa aria me muoyo. Ndira kendo kingi ira ndirari na ndagitari umwe murata wakwa na ni surgeon turaragio horo wa process cia guthinja andu. And he took me through a long process, almost 30 minutes. And why do people die? Theater mundu agatukade kuma kwira theater. Akaje rajira tiriri. Onda tugikira mairi. Tukigonia ri. Tugikira dawa ri. Tugikama mothe ginya gwikira thakame ri. Kwi murwaru umwe tukoragwo tuwi death is coming. Na nimakoragwo moy death is coming. Ndamuria how? Because you can feel. Mudura kwene uramenya ona okenjiri uramenya death is coming. Death is here. Death is coming. Na tutiro tukihota gwika. Na to ndagitari ndathijanaga wiki there 2 or 3 or 4. They talk about it. Na language ciao ndokikemenya ora marauga. But finally they say ukona magma thiete mekiti ogwa thiete. Mundu ucio ni athonga. Ndamoria ni muiguaga thara njira twambagia kuigua rombere. Atari arakua. So we know this person that death is in the theater. That is the time uiguaga ati gaidari haha. Na mwitikie family karirira hauja. Muthuri akarira manyitanite na ciana nigetha nyina ume na agakua. Tondu party on that moment gaidari erio. Because riri hakuhi. I don't know whether you're hiding me. Riri hakuhi. Ateka atia. Mushari riri akiona kono mukaire ari. Nikioke mundu kimukigura Yesu mwana wa Daudi. Let me ask you. Tukire na wainjilisi kia Pastor Mofia, Pastor Charles. Nikigetumire Jesu riri ari guku thi. Ekire ncia manini muno. Jesu eragwo ni mwega ni unduki. Nĩariũkirie andũ atatũ. Ũmwe etagwo Lazaro. Na kairĩtu ka Jairo. Na kahĩ ka mũciĩ wa Naini. Kamũtumia wa ndigwa. Ati ariũkirie andũ atatũ. Na gwakuĩte o acio atatũ. Aca. Nĩ gwakuĩte andũ aingĩ. No ariũkirie andũ atatũ. Acio angĩ magĩtigwo mebange. Naya mariũkirio nĩ arĩa mamoka. Twambĩrĩria kairĩtu ka Jairo. Kairĩtu ka Jairo kariũkirie atĩa? Nĩ Mwathani kũgĩrwo kũrĩa arĩ na agakuo kĩa hinya na tũmwake nginya akareha harĩa gakomete. Akĩraya angĩtigwo ija akĩngira nĩ Jakubu na Johana na ithe wa kana na nyina wa kana agĩthiĩ gĩkĩra taritha 10. Kairĩtu ũkĩra tũthiĩ Lazaro nĩ kũgĩrwo kũndũ kũnene mũno crusade. Agakĩrwo Mwathani rũgamia gĩthomo mũrataguo nĩ mũrwaru. Nĩ kũgĩrwo kau kangĩ kao kaheka mũciĩ wa Naini garĩ ka mũtumia ndigwa matũnganire bara magĩthi mathiko nĩ kũhunjie mbica nĩ hũre arĩa marakua mwĩrĩ o ũndũ moya mwĩrĩ mathiĩte irima-inĩ nake Mwathani athi mũcemanio agĩtongana na mũtumia ũrakaya augagĩrĩria wagirĩkaga ndirĩ mwana ũngĩ na ithe nĩ akuire Ngai wa ndunyo gaka. Jesu akĩpe attention kana kũgũ mũtumia ũcio ũguo arauga akĩigua ithe nĩ akuire na ndirĩ mwana ũngĩ. Akĩra arutwo rũgamia mathiko mau. Nyakaya mũno mũtumia ũcio ona onya ndamenyaga Jesu akĩagira Ngai mũriũ akĩigua. Koguo ũcio ta baba arĩ kĩndĩmuonie baba arĩ ogũkwa kĩrũgama kĩra mũtumia ũcio tiga kũrĩra kĩnyita ithandũkũ kĩra kana okĩra gĩkoya kĩnengera nyina kĩra mũtumia ũyũ ĩiyũkie mũrũguo. Andũ acio angĩ othe they lost it. You see what I'm telling you? Even you kuri ociaritwo kuri matakona nginya kirathimo kia nyina. Don't you have a very far distance with your parents?
Kuri matakana thimo kinya neithe. Because you are too far from your father. Ona kirathima na ndore kuo. Kana we useful. Ama you are sorry, you are used. No amenyerire. No tutore nawe hana tutore na nadi kurathime. Na titidanire nawe ni. Tondu igwe ni tugikunuraga ndore no wega kurora wa kunura kana heke ndugukora. Kore kyo kunura ukora na kianyuitwo tene. Anyota igacokio. Atire kindu. Tikido wa kunura. Kunura ukore ha. You may get used to your father or your mother or your senior to a point that you will not be accounted in the blessings. Kiora nemo kioi nemo e kiora getire mutingoe nemo e kiagira mutingoe neki todo metingoe o there wonaga era go yaga yago ne nyina wa kiora no he anya mu mutingoe riu hare ikaire ri ngombe goka ngombe oyo ngui waku ni uyu wembe yaga kuni gaka wembogo oyo cio wembarathi we muthaka muno oyo Yohana Njwiri ekegaya kiorana kyo gikinite hakirauga akire mamu uragaya no akinyime mami no aninire yo mami no ariga wakwa yathira kiora gikioria mukuru mutingo wakwa hakioria yathira orio haha yathira ukionaga riu gituire oguo wahota gutura guku no ukauma takiura vogu agaite yothe irathimo ithiite ciothe omothe uga ni ndarega wakwa ni nyambe neyo wakwa ni nyambe ewe kigaya guo iwe kigaya nu iya 2025 tutigokoro twi macambeki makugira irathimo ciene o mundu no kama hau gore Ngai aramwikire we ni wa mbere kuga mwana ni rathire cukuru ona ndiragira nduka ndamweheria kirathi kia macambeki mokoro ni yumo kuruta testimony ati mutingo waku wenaguo ndwetereire Ngai utigerio. Amen. Amen. Akoro ni waigua uga amen. Amen. Ari othe mamukaire kabambe magikaya nio mahonirio. Ari akini gutengera nginya mundu akanyita nguo gikuo ta giki ona ndaramuona hindi no aroneka kindi munyitario akanyita nguo akarega nayo akahonio mwathana akagua he mundu wahona. Ari akini kuhaica muti iguru mwathani akitwa karigo no uyu nginya ka attention yeka kamura mundu haroroka ona tuguthira nji gwaku ne ndona ora werire kunyona tuthio kanyonere metha-ini uthamaki uyu ni wari agiginyari na agiginyani ni megwatagira. Shokia scripture tugarenge Jehova wene wari agiro riakwa tutuge gwa we Jehova ni wari agiro riakwa ni wari ona ni warugai rwakwa ya defororina wari memuoyo ya deforori wari memuoyo mundu ne uga amen. Amen. Ngorekereria haha thiini wa Job chapter 23 verse number 8 negatha nguonie how to take advantage ya riria eho as you prepare yourself riria Ngai eho riria feelings cio ho icio riria kiundu kiu kiho tondu kiahituka you may run so much to recover, you may waste a lot of time that you may never recover. Atiriri I would love to you to listen to this very carefully. Atiriri kwehede gumwetha na mbere kwehede gumwetha na mbere no ndangikorwo ho rege gacoka na thutha no ndingiona hari ari ngarora ninge na mwena wa umotho Steve not ginya tuthie kahora tu ihenya ria thuri ni kwekea. Atiriri kwehede gumwetha na mbere tathikiriria haha kwehede gumwetha na mbere ye kaniro nyita ha bishop muthe die kaniro wokira rucini Pastor Mercy ugetha Ngai ukaigwa ndaroka ni uru waigwa kinya mahoya ndoro waturia maruorere-ini waku twathi kuhoya gakora ona ni utigire na muto waingira ndeto ingi ona ndureciria uhoro cio thiri breakthrough hatiri na kuhindu oiguaga tu ati ona rwimbo rumwe rutingithira utagwita mahoya-ini ndika kuhindu rutaga mawira mana hatiri faida ukamwetha na mbere ukamwaga thoma ringi kwehinde ngumwetha na mbere
no ndangĩkorwo ho ndangĩkorwo ho rĩngĩ ngacoka na thutha ngeciria njoke na thutha no ndingĩona harĩa arĩ ukamwaga na ndĩrenda gũkwĩra Ngai no akwagĩre no umwage mwaka mũgima ona ĩrĩ ĩyo nĩyo ĩtagwo hĩndĩ ya ukiwa hĩndĩ ya ng'aragu ati kababio mwagĩte 3 uri wa mwaga 3 imagine ukahika ugacaria mwana miaka 3 no menye ngoma nĩ gĩthuri gĩkũrũ gĩtarĩ hakiri kĩreka ũguo nginya kwanja mũtumia amũhunjia na gũtirĩ kĩndũ kĩruta kũkĩhunjia Ngai mũnene ugacoka ũgakora nyũmba ĩhinge after speaking of a big God ugacoka ũkarũgama harĩa acirika magakugĩra mbaĩ wetereire rukagina gũtirĩ kĩndũ kĩana tũconora ta kĩu hĩndĩ ĩyo wĩ ũmwethete ugathiĩ ngurunga ya mahoya ndarĩ kuo ukamwetha tu mbere ukaiga wĩra ukahara ukanjia kũrandũrwo nĩ arĩa wakombete ukaboco nginya ũre itũra na ũre kanitha ukaigĩrĩrwo mũtunyani na manama ndwarĩ na muoroto wa gũtunyana warĩkia gũkomba hũra kawĩra karĩ ũcokie no ethire Ngai nginya thabuni-inĩ ukimũgeria marũmba-inĩ ukimwetha marigo-inĩ macungwa-inĩ ũgĩthiĩ nduka cia online ũkĩanjia kũadvertise indo online ũhoro ũcio ũgĩthira na Ngai ndeyonanie ona ukĩkombora mĩgũnda na gũkũ ita waru Naroko ikahĩa nĩ mbaa ciothe haha nĩo Ayubu akinyĩte akuga kwĩ hĩndĩ ngũmwetha mbeca-inĩ mawĩra-inĩ marĩa tũrutaga MCA nginya kũrũgama gĩtĩ na ndoke ũgekora kura ciaingĩha nĩwe na ũkandauti nginya mũtumia kana yuma ho na andũ arĩa tũrũgamaga mũndũ ambaga kũrora polling station ya gwake hau nĩho arata na family marĩ ũkamaga gĩcambio gĩgakũrũmĩrĩra nginya ũkaigua harĩa mũndũ akinyaga akaigua gĩkuũ kaĩ kiumaga kũ ugakinya handũ kona the best choice is death. But today I have a message for you. I have a message for you. Ona agwo ni akuonaga we. Amen. Akauga tere ndingiona hari ari. Tathia. Garora ningĩ na mwena wa ũmotho harĩa araruta wĩra. Igua ate kathinga mwetha nginya harĩa arutaga wĩra. Ta imagine nginya ũthiĩte kwa mũndũ wĩra-inĩ ũkerwo twarĩa Queen Jane erĩtwo nĩ mũndũ wa KK. Mũndũ wa KK yugĩte nginya wĩra-inĩ ndarĩ kuo. Tonda hũra thimũ wĩra-inĩ ndũrĩ kuo. Gũtirĩ kũndũ aroneka. Kũndũ he handũ araruta wĩra. Ũgathi hau arutaga. Ũkarona gũkũ wĩra-inĩ nderĩga. Nginya nĩwe gwake wĩra-inĩ. Ate na ndingĩmũringithia ritho. Hĩndĩ ĩyo ũroete wĩrutĩire. Na nĩ ndĩrenda kũ encourage givers. Tondũ kũrĩ ndaimono cia gũkũra nĩ ũrutaga mũno na nduonaga. Ona kũrĩ andũ makinya kũrĩa arĩa angĩ na gũkũ nĩ tũhothaga mũno. No na watiga ũcoka kũruta rĩu. We ũguo ũraruta nĩ ũgũthĩna. Nĩ mũndũ wagĩte Ngai-inĩ anything ũkinyaga hau. And I'm telling you, it's very practical. Ngai wa irĩma-inĩ no we wa mĩkuru. Ngai wa kũrĩa kuraga no wa kũrĩa kũmũ. Tiga nĩ mentality citũ ithũkagia. Ta wĩcire Nyandarua na Isiraeli nĩ kwa mbura. Na njũĩ. Wĩcire Middle East Ngai eheririe ũtonga wao igũrũ rĩa tĩri. Akĩwĩkĩra rungu rwa tĩri. Mathegethage maguta na ngũrũndi magatonga gũkĩra arĩa marutaga igũrũ rĩa tĩri na mĩmera na ngano na andũ. We akamĩhe ũtonga wĩ rungu rwa mũthanga. Koguo Ngai ũyũ akoragwo guothe ona kĩrĩma igũrũ na nĩkĩo Ibrahimu erire Loti thura kũrĩa ũkwenda. Loti akĩrora nĩ maitho maya agĩikũrũka ngurunga cianda-inĩ kũrĩa kwaraganu akĩona nyeki nduru akĩoya irio yothe ya kũndũ gũgwĩtwo Sodom kwambata ũguo nginya rũgongo rwa Gomora nĩoete area nene mũno. Ndatigĩire Ibrahimu kanyeki ũguo mbũri kana ng'ombe ngĩrũma. Ibrahimu akĩmũrora nĩguo weka sawa. Kĩoya mbũri ciake kĩrĩma igũrũ ihiga igũrũ tarĩrĩ ndwaro-inĩ cia mahiga. No menye kũu nĩkũ Ibrahimu eteire Jehova njire ihiga igũrũ.
God is my provider. He provided him there. So I'm telling you, stop walking by sight. Start walking by faith. Ndamurora hari arutaga wira. Ndingemuringia ritho. We ekwihitha na mwena wa urio. We ekwihitha na mwena wa urio. Ngakiremwo ni kumuona. Ngakiremwo ni kumuona. No riri. Ni amenyaga njira iria ndirathi nayo. Igua ona hindi utaramuona ri. We ni akoragwo agikuona. We ni akoragwo. We hari aikaire. Ni mundu ikaire te arakwihitha mwena wa motho. Watwarana nake oguo gitanaga mwathani Ngai nake ikaire o. We no arakuona. Akuona tu. Ehithete I remember I told you someday aruvinie munini o irage shiko agikia machine ni ya guthaka video in video deck agikia thiini gicoti ndoka ni ndarakarire muno ngimuguthukira na mituki mingi muno ngimutambura ngimutugutania ota nduva itunyetwa mwana tondiare kanya mukangetiga okau na ndathi nikita muno kugura kindu kiu nake ni arakarire muno tondu ni onire iherithia riu ritiganaine na mehia akihingura murango akiriraga na akijira nimeenda na sikawairudi ngimwira kwenda kabisa nitasawe ngine kwenda ciana ndina magana maingi mwiri uyu mwana agicomoka kihingura gate ya mbere aria manoka gwitu by then twaikaraga Eastlands kihingura mbere akithie main gate akihingura na ni ngeigua he ikamwana eguthie nandi murite kwenda fie tazawe na hati ari ogana rinse ndari muciare fie sira gociara ingeciga na kuma haha thutha uyu na nyina ndaramuriria tondu riu haha marakara muthuri arakaraga nyina akona ona keingirira mekimwe ona kiona na kandi no iyo riu nake ni kurora ngiguai tamiri yakwa tijaga kiuma gate ni kiona ndiramuona kihiuka gate ya main kihingura ngimuona uri arathie yani ri ona korwo ndire na wira nake bado taitheri I'm keeping my eyes rimu no one Ngai tagutiganiirie no ndukacirete kunene ona weta kwariirie tabafari maitho make no marakurora ndangireka uthio thirerekere ndangireka hari uconoke ndangireka wonwo njaga ndangireka urio ni nyamu maitho make no marakuona we niwe utaramuona eni ngimenya atiriri ndikwenda kumwionithia ndakoneta ndiramuthaitha ngihitha mwena wa urio nduka-ini ya mutumia watumaga nguo ngihitha gituka-ini nowe no ndiramua uria arathie ngiingira makioski-ini no ndirona he handu itarenda akire kana akorwo ni ugwati na ndindaga kinyo ndo ngicira kuingira matatu tondu akirio munini magui maya moruraga ri the loitering dogs magui mahinga kindu manana magikora na mundu nenda kumoimetera niwe magui kwihinde gitumaga matengeranie ndimenya niki makoma kienda no ni maruanagirira me maingi marumireire emwe ni ndaida no hwai no ni kuri mutugo ucio magui makoro mokete na thibidi na momarorete na gwitu na akimona ona ngui akiririkana icio ria cingĩnjĩka titaguo papa angĩka kapapapa ngũkĩra ici no indambure kapapapa akĩgarũrũka agĩkĩra ngia ya biũ mwana ũrĩa agĩcoka ningĩ augĩte dadi nacio ngui nĩ ciũkĩte na ningĩ camuka harĩa ndehithĩte ngĩmũtũnga ningĩ ngĩwamuoya ngĩwamũhĩmbĩria ngĩcoka nake mũciĩ ndiganĩirwo nĩ mehia make no nĩ ndamũhonokia he ngui ta imagine nĩ atĩ ũngĩka thoguo agũte gũtirĩ ũndũ tũngĩka Ngai atũte Ngai nĩ atwendete mũno naugaga ũkai kũrĩ niĩ ũkai tũcire ona korwo mehia manyu matunĩte ta mĩri ya gakarakũ nĩngũmũthambia mwaro ũyũ taira ũkai He is waiting for us hatirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩtũma thoguo agũte hatirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩtũma thoguo gũtirĩ mehia maiganu gũkĩra thakame ya Jesu ĩrĩa aitire nĩ ũndũ witũ nĩgetha acokie mũndũ mũgũnda we nĩ amenyaga njĩra ĩrĩa ndĩrathiĩ nayo nĩoĩ mogwati marĩa makũrigicĩirie nĩoĩ kĩrĩa areka rĩ
ati arikia kuongeria ngoimira hana ta thahabu tondu akondaga kumenya kana still we na gitio kia mucii ngarikia ri agakogeria ri okaumira hana thahabu you will come back shining after just a short trial. Aterere atoito tukiorera kigeranio ongiorera kigeranio ndukauma wanu qualification yaku master 1 uthie 2 ume 2 uthie 3 ume 3 uthie 4 ni kigeranio haha harero arikia kugeria. I would love you to see this kugeria goko ti kugerio kuragwa temptation ino ni trials ino ni exam arikia kuhe kigeranio ndarikia kigeranio gia kumenya ore ugite nie ni Ngai na ndukanagia na Ngai ingitianie tia muthenya wa thabatu maria mothe aritie ndukanacenjie muhaka wene ndukanathure mundu tare muhia ndukanaruta wira wa maheni warikia kugerio haha wahitukari ukoimira uhana o ta thahabu. Are you ready to win the exam? Yes. Are you able to be a conqueror? Yes. Ngai uguo niguo arakwira umuthi. Amen. Arikia gukugeria ukaumira uhana thahabu. So I believe the situation that you are today tio gakorwo nayo tugicoka haha tio gakorwo nayo tugicoka haha asa you will be under grace, you will be operating under a certain grace. Utarudi na neema na wakati neema ikikuja hata yule mtu akupenda na kupenda, even those hated will love you. The Bible says you will live together with your enemies. Even those who didn't want to see you, they will love to see you. When you are operating under grace, you don't need anyone to favor you. I pray that the grace may start working on you. I pray that the grace start working on you. May you start operating under the grace. Netomusharetie biashara ine ikagwa, project itararihwo, maroni matararihika, wendo tarakinyanira, relationship ciokora ikefeki ikecia kuhenio nituhurithitio ithuke mwaka uyu ona miaka ingi mithiru no haha mwathani arauga no ndirakuona oma ni ati nionaga ni arakuona na matu make matirejika we mukaira ri ari hakuhi harbo toinaga twithukuru service ile shethi go shukuru kiroko shitagwo CU something angana CK herbo toinaga tene muno ndio kana thiko cino ruinagwo rweragwo hoya Ngai hoya nama hoya ni ukuheo hoyo te gwithangania withere toine na tempo emwe negatha ruhurike hoya Ngai hoya nama hoya ni ukuheo hoyo te muthangania witheretie mato ma Jehova matirejika naiguaga mahoya hoya Ngai hoya ni ukuheo hoyo te muthangania witheretie oguo tu hoya tu kinya guoko gwake tikoju. He can pick you from anywhere. He can just pick you. If myself I ran to pick my son from danger, I pray either we told you igoro thy see atohu brethoni shito shothe na kuria tumwagite kageria kuku. You know, let me conclude by this one scripture, just this one scripture. Job, that is Proverbs 30 verse number 7 and 9. 7, 8 and 9. Proverbs. Dimo. I want to shorten it. Yes, I'm in time. Where? Ndakuhoya maundu maya meri ndugakirege kuhe itanakinya gukua atiriri thengeria uhoro uria utari guo turathoma thimo njoro tithaburi Proverbs 30 njoro ndiye meweka ingine wewe uko sawa wewe tusonge tu njoro tatupata ndakuhoya maundu maya meri ndugakirege kuhe itanakinya gukua tadorai haha oya guoko iguru hoya riu
You can read. Ona kone ni Ngai ohoe na muhoere ucio ndingikuhe. Ndingikuhe ndukihoya te. Ta hoya. Ne ni ndeithenya ria Ngai kuigua kana muramuhoya wega. Ndakuhoya itanakinya gukua. Atirei. We abereria haria mbere ndakuhoya maundu maya meri. Ndakuhoya maundu maya meri. Ni ndendo hoya haha nawe turahoya na ria ndiko riri. Ndakuhoya maundu maya meri. Ndugakirege kuhe itanakinya gukua. Uga amen kwanza. Amen. Ona tutaugite ni mariku. Ngai arokuhe maundu maya meri utanakinya gukua. Amen. Maundu maria utakabatara we mukuo ni akuhe riu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndakuhoya maundu maya meri itanakinya hindi ya gukua tondu muthenya ucio ni ugakinya ri ukorwo tare muoyo-ini uyu ri riu we muoyo-ini uyu ri Mwathani ni akuhe maundu maya meri utanakinya hindi ya gukua. Ni uriku na uriku? Atiriri. Thengeria uhoro uria utari guo. Thengeria uhoro uria utari guo. Njehereria mirimu. Come on. Mutigwete maria muthuire. Amen. Njehereria mirimu ugondu ungionawe. Njehereria maumithiro. Njehereria kieha. Njehereria ng'aragu. Njehereria kwaga. I think you can take that point and start telling God so. Oh yes. Thengeria uhoro uria utari guo. Tondu mange tukoragwo na mutimo. We are living other people's lives. I don't believe in starting a business. It is within the promises that Gaina Karadimawera Mokomaku. Kemuere Udavi Meraitana Kua. Don't Christine, we are not going in Calvary. We are all getting old. Mokoyo Kumenya Mokomu Rekrum Moko Gumwe. Negoma Mitokasi. So leo ni kwera gaitana kinyago kwa jekira Maria dwari karia kwa mavataire. Cover me with your glory. Cover me with your glory. I wish na modo kyoko hujake ke hujoke ke korone ni deraigwa. I would have cried before him. Nega murava kuna kareu na wegosio. Hatire bata ko igwa ruo demuyo na kaigwa gekua. Save me from pain. Save me from sicknesses and diseases. Save me. Save me from all that is evil. Save me. Mwakoyo turathie ya Ngai waku. Wendo gukoro imugeni wa thibitari. Akiona ri wega atwitikirie. Atwitikirie na endi wake. Atwitikirie na tha ciake. Atwitikirie na wega wake. Atuiguire tha. Tutigukoro na migomo bururi. Gutigukoro irumi na macindano. We will just enjoy before we die. You can say amen for a moment. Amen. I want to finish this. Na uria wa mathara. Na wa mathara uria tari kindu tari kuri uri wa murire buko. Ndaihurirwo nimo muno. Ndaihererio nimo muno. Taugai uguo. Ndaihererio nimo muno. I'm asking, do you love what I'm telling you? Are you loving my teachings today? You are my students today. I want you to say with your mouth, Dauga kansa. Na wewe karekia na ndaihererio ni muno. Metino ya barabara. Ndaihererio ni muno. Ciana kurarira. Ndaihererio ni muno. Mucie kugwa. Ndaihererio ni muno. Kuhuta. Ndaihererio ni muno. Kuiga wero gathira. Koi officer. Ndaihererio ni muno. Ciana kwaga kuigwa githomo. Ndaihererio ni muno. Muthuri murebi. Ndaihererio ni muno. Mutumia muguruki. Ndaihererio ni muno. Ndeithia. Ndaihererio ni muno. Ndaihererio ni muno mauru mothe. Ninge ndukandeherere ukia kana utonga. Na ningere ndukandeherere ukia kana gutonga. Hana discussion. Ndukandeherere ukia kana utonga. Heaga irio orwega ruria rubataire. Niki augo guo niki ndigakihune muno ngukane ndikahune muno njagage guka kanitha Jorie atiri aba we ndogacoka guthoma nginya wambe uhikanie tondira kuri ihenya ria thuri ni kwekea we no gutengera tondu wi mwanake wahikanie riu tuke muthuri uhorere ututhika hora
But I understand you. Tha ici we mwanake. Endelea tu. Ndigakihone muno ngukane. One muthuri akagogo ri. Ndikahone muno ngukane. Ndigatonge nyarare Ngai. Tugahe utonga wa gugutua mundu wa mwitio na matharau. Gukira andu mathomaga nina ndikimaka gati mundu ta Sabina ageire degree na agicoka kanitha. Maria nyonete guku kuma Simba he mundu augire ndeti wa rabo itu na rera acaũrio ngai utokaga kanitha kiuga you know now I'm not on your level, I'm not your pastor's level. You know, I graduated with master's degree. I cannot fit there. Thomas hara hetagwo cool breeze toka guku he mutumia augire ndangihota ku park Range Rover. I cannot park my Range Rover in Kahawa West. So I'm sorry. At the Valley Road. Tondu riu guku ndona makoku ni irimu na ni yonge keiga na Ngai. Ono ngitongate ndu nyiherie Ngai tondu ya account ciake. Ono ngitunguhate ndu nyiherie Ngai utukine wa size ke njohero. Wese Ngai ekiraga ki haha na bust. Ngai no yake na bust yake. Hips. No ndo ino athimago hips. Ona ithu twira utukio guko muhuko gutugithimo ha. Flare. Mwicire Ngai ekira size ke. Ono ngikinene haka no ngikoro wi mukuru ti tugiuka guturi tutiri akuru tawe kai Ngai awari kaririku aruita mwaka uriku unaringania nini Ngai we wari ukiria nyama wa mburi kukuchoma kukukiria ore otheri korweri no ore bajia na shawarma no ore KFC na ore icio ingi tunyihie tutakwe Ngai ariaga ki angimenya ucio waugire ndagupaki guku Range Rover riu turathie gucariria our bishop hari ari pakagi ndege yake. Niekuga amen. I say amen. That everything is possible. Everything is possible. Dukana nyarare hari orereirwo. No, you cannot undermine your mother. Todore ure juire siwe na sio nyoko na ukodari ekira. Gweno wina mamu anyure kitari ekira. Nagire gwikire tu gumania kurere. Ucoke ugeto ginuka kwanyu ne kunungaga. Nyagisagi niwe dikirara. Nyumana kuna sena sakosuka igekororaga. Toy munini. Ona ikimuna twathigessagia riragararaga kirira. Iyo ni ngoma. Ona daimono ino ciarita hau iyo. Iyo ni ngoma orarera hau. Na wagirwo mere ha Wednesday. Tumehinye yume. Gote tatisene irakora itithia goco we. Tene ndoma tware makue. Toko hana ta ndoreka. By the way, sometimes I love teaching you these things. If you urona haha ndoma rika makwa na thutha hanini na aria bere. Miaka ya kuma 70s guthina kou. Twarerirwo na matanuko. Na timanyo kwatu ginya mamundu aitora. Ginya masista cia kuna brother. No harusi ya gorofu na irigo ria mitore. Ikahara haro akarea. No egutiaria mwe ya kuhura. Kanua ne kokare. Umeka ndui. Breda kanua kore wekuo. Breda ne ore wekuo ne we breda. Akahura irigo kanua kana waru, akahura breda, agacoka akaruto kana. Ogwo niguo tureretwo. Tare Kenya ne ndo matanuko othe haha. Modorete matanuko. Modo tanukeiro. Ona ocho murigaine nake ti wa gutanukirwo thama hau. Tomundo giguthubura. Thama. Chono mundo gikugia. Ocho mundo ocho ne marato thubura ri. Acio mwati ne marato thubura. Modorete matanuko. Dari mwitio. Dakiruma nyina. Dakicokeria ithe. Dakiruma thuri. Dakikaya thuri. Dakinyarari akuru. Ni mundu uri thina. Ona ngitoka tokereko. Dakirekia nyina. Dakitiga ithe. Dakitiga nyaciara we. Nio ithina. Tarudira
njire gitagicagi ndino twathikaga mami ngikora atumia ari othe maturerire kore marigainie na guito nyina ruguru nyina njao nyina wa gitangi ni akuo. And I could remember those times. Ati mamu anyu guthi thabari ndwari issue ucio wi muci ne breda na twagiaga makai na irio cia gutanukirwo breda ngiarutirwo ku gutire thufu wa gwikira waru yo yororo ni mata mocio ki na ne neighbor atako guo wiki atumia ni mongithanageria mwana wewe watigirwo mwana kana tigwa kirira ukore mwana akirira na ni urongithia to ni mwana na ni mwana no waitoro karuto runyondo omothe uri maundu mokire maingi ndukithia mwana nyondo yothe no ngai na ngoma ningi mami aguruka miaka itandatu wogire nyondo yene mieri itandatu woirigire nyondo cia mutumia ungi mamu anyu arwara akerwara mento ukiongongi riu no witire andu guku ono ukigia Range Rover ukigia nyumba tere ndaihu ona ndinadie digetea ona ni ari ngai akora ai ogo kanitha no uri itonga Iceman aika membri timodo muru na wewe unaona Iceman project asore adore matangitara amenya hari arutitwo ni ngai adore wona mundu mita kwa nyandika ngirigana nyandika ngirito ni nguruta ngiri 50 ti pesa makorogwo nacio angiongoro cio itoro ciuragia ngai ngari hanaki ngai ngagwika atia ni atia ngeka ngai wamenya kuri uthiururukite wamenya maheni uhenetio ukikire gukoria ngai ngari hanaki tane nyone hihi na moko tutondu ngai nyonaga mundu yuragio guo wegore ngai unjikite ngai ikire hana na ndukoe tutondu ni maro yako ndu ndogwikire tigana nake na ndugetue ati undu wikirwo nyone ukiuga ndu wikirwo njira muoyo wagorire ku weka mikono chini muoyo mugoraga ndukere ku matamau mekanio glance ni thondekaga matari urutite ku uruwathie petrol station kuongererwo maithori te maithori litaigiri maguru mau makure ni mari mathi kwa garage koigananio matikaguthane rurimi rutuire gatagate ka magego no ruigananagia rutikarumwo ikomo koma kune magukombora ni ndoki goka guku wabjo kisonko maguru kone magukombora ni makumagio iro tena Israel wandikite ugathambia wandikite ugaga babi saptigo kanitha magoro maroiro muciuri-ini no maragethwo ni borithi dena obi magoro no ni kore ciririo makoro no mayetwo ni bishop muthe ta imagine gutire kindu mundu angiruta mwire-ini waku. Can you imagine how grateful God is atitwarire matanuko na twi haha. We are driving cars, we are wearing garments, we are making our hairs, we are wearing shoes. We are, I say we are. Na tutirahota ciana ni irare athuri ne marehumba atumia ne marehumba oguo niguo mundu uyu arera ngai ndukanahe undu ono mwe ungituma nditiye nguturikire ona ko ni githomo niguo arera ngai ndukareke hune muno ngukane njori atiri Jehova no akire ucio etahitira ini ro ni karuki wa ngai arutara yonire ng'ombe kacau kohereirwo handu na yatinditikira ngai uhe gia kuria ngai we heanaga irio ngai we uhunagia nda uhe gia kuria ithieti uguo ne hotu ta wiki ikionaga cau kohereirwo handu muti-ini na nikene ikironaga cau kuwikira ngai ni tondu ukituika ni we heanaga ri riu ona gaka ni we wahe na kohereirwo haria itho no ngiarutaga kura iguru gakingwire gaka ni ndeyonera ona ngomba kuria mukwa gaka tiwe to kungiaruta na iguru ekenyita mukwa ekehora riria yarumire mukwa gituika jawe gikura jawe yora ningi akinja kuga ngai aikrowe ngai kimiguithia riu rimitege gwe rimakowe ngai mihondure migorithanie thini uri hoti guthanangwa ngai ndamwariirie agagi ithe ndugambagia kwa marume kigutheija wino riu ndugitengera mbere
ndamionire na ndiarĩire hitio ndiarĩire njaũ ĩyo haha nĩho andũ aingĩ makinyaga kerona gĩcicio ũguo koiga ona ũyũ no Ngai werwo nĩ mũndũ koragwo na ũthiũ mwega ndanda ũkagwo we nĩ kwĩjipondoa ngĩmenya mbia iria hũthagĩra no ũyũ ũthiũ we tiga maũndũ mau Ngai no arute thundo 44.38 thundo theri werwo nĩ mũndũ gũthiũ nĩ kego kauga nĩ nga na wĩna mũrũ mwega ũkipĩte fiti wega ndano tugwa atĩ nĩ jimu na nĩ jimu niĩ 6 njũngĩkora mũciĩ nyumaga 5:30 ũgũhũra icio jimu na ũgĩe maguku nginya ma mwena ũyũ hana nginya ta wĩna nyondo mũgongo nĩ Ngai uga nĩ Ngai ciana ciaku nĩ irahĩtũkire wega mũno wĩ mũthuri mwega mũno ti mũnegeni nĩ Ngai atimia mũgana nĩ kũmũikarĩra ũguo we nĩ kwaja nyũmba ndaugire thimũ ũguo agĩkinya nĩ ithaithĩra wakwa nĩ anjũĩ reke ngwĩre nĩ Ngai ũkũnyitĩire ũcio nĩ mũrũthi mũthenya ũmwe ũgathondekwo ũgoka nginya deliverance no ngĩruta kũgocaga Ngai in everything nĩ Ngai na wĩrutage na indo ciaku kera nĩ Ngai Ngai nĩ agakumaintain hĩndĩ ĩrĩa yothe ũgakorwo ũkĩmũbatara tondũ you are a source of worship atĩ na ningĩ kana ngĩare ningĩ takia takĩigue na ningĩ Ngai ndũgagĩkĩreke ngĩare nĩ thĩne ningĩ menererie rĩtwa rĩaku ngĩia hau ningĩ ndũkareke itanakua ndũkareke ngĩare ngakĩie rĩu ningĩ ndwamenithie rĩtwa rĩaku Ngai wakwa kwanja akarĩkia na tha mũno menererie rĩtwa rĩaku Ngai wakwa ngĩia rĩu ningĩ Ngai menererie rĩtwa rĩaku Ngai wakwa ndahoera inyuothe mwĩ haha hatirĩ ũgakinya haha ha gũthĩna nginya menererie Ngai ndahoya gũtirĩ ũgakinya hau oya moko maku merĩ ũrũgame were Ngai ndakoya maũndũ ma merĩ itanakua gũtikanagie thĩna ũngĩtũma amenwo hatikagĩa thĩna ũngĩtũma njũrio Ngai wakwa athiĩte kũ hatikagĩa thĩna ũngĩtũma njũrio kahoyaga ũ karutaga wĩra ũrĩkũ ndenda ũthiĩ mbere ya Ngai we mwene na rũrĩmĩ rwaku with your own tongue tupe tenzi moja tenzi Kalvari tenzi za rohoni I want you to be talking to God as we sing this. Tetakoya maya Mary itanakwa Jehovah continue praying. Continue talking to God. Tukareke thĩne Ngai tukareke ndoke kũnyarare tukareke ndoke kwagĩra gĩtĩo na tukareke ndoke nyarare arĩa angĩ tukahe ũtonga wa gũtũrĩka. Don't give me any wealth that goes with friends. Oh, tome nasikia kuitwa na sauti yake, anasema njoo kwangu nikurejeshe yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa na mwovu. Anasema njoo kwangu nikurejeshe. Nasikia kuitwa na sauti yake, anasema njoo kwangu nikurejeshe. Endelea kuomba, endelea kuongea na Mungu tu. Morilikanie mabega gwekete. Morilikanie karodo mothiete nake. Mwere tu Ngai itana kĩrĩa gũkua. Hetu Ngai maũndũ marĩa
Nikurejeshe, anasema Jehova nirejeshe. Ngai tukareke andu aya mambare makunyare mahe irio cia kumaigana mahe njata itangituma makunyarare aya makoina aria mainaga mahe njata omambaterie na matigakunyarare mekuhunjia maitĩrĩrie maguta omambie na matigakunyarare omahe okira gĩkũigana gũkũgocithia na ningĩ athuri aya na atumia aya tukareke no mwathĩne akaie kana ciana ciakaikaie matũme rĩtwa rĩaku Ngai rĩnyararwo. Daudi augire ndarĩ mũnini na rĩu ndĩ mũkũrũ na ndirĩ ndona mũndũ wa Ngai atiganĩirio kana ciana ciake ikĩhoya irio. Ona mambura-inĩ maya mathiĩ gũkũ ithe witũ andũ aya matikũhoya irio, airĩtu matikũhũthĩrwo ũru, gũtirĩ ũkwĩnyihĩria mũndũ nĩgetha arĩe kana anyue. Wee Ngai we mũtugi na mũheani nĩ ũkũmahe. Twetĩkia you are our provider. You will give us food to praise you. You will give us clothes to praise you. You will give us enough money to praise you and to serve you. Give us health, we praise you. We exalt your holy name. Give us, Father, what we really need. Netuge tu hamwe ithe witũ ũrĩ igũrũ. na ndũgatũe magĩrĩ-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũru-inĩ tondũ thamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. In that prayer he handũ twauga na ũtũhe ũmũthĩ na ũtuohere nĩ tuge wega hau na ũtuohere o ta ũrĩa wĩciri horo wa ihoya rĩu o ũkiuga kiugo gwa kiugo thiĩ wohere arĩa makwĩhĩirie nawe woherwo na ndũkahoe Ngai indo kana rĩtwa kana ũtembu ũngĩtũma mũnyarare agũtongia ũnyarare kanitha na uge ndũrĩ warehwo ĩyo wahika ũtindage nyũmba rĩu ũkĩruta mũthuri guo thundo nake agĩkũramaga makundo tondũ nĩ ũrakinyire kũrĩa wendaga rĩu nĩ mauti na rungu rwa mĩtĩ. Ngai nĩ atharagia hiko icio ugatigwo tumutoranage thundo na kũramana makundo. Nikĩo mwandĩki wa thaburi arauga ndakũhoya maũndũ merĩ tu itanakua. Nĩ ũraigua gĩtita Ngai amwambararia haha inyuĩ mũhote kũmove crowd na kũhonania na mũkinye kũrĩa itarĩ ndakinya mũtikanane mũtigetĩye. Ngai nĩ agũithagia mũndũ, Ngai nĩ harũkagia mũndũ ona mũthamaki. Ũguo nĩguo ekire Nebukadneza. Wathakara muno tuliza tu gatha Ngai wage icoka na hinya muno thiĩ haha kwa Nyambura. Nĩ mũĩ kwa Nyambura nĩ ndĩmwĩrĩte kaingĩ kwa Nyambura nĩ haha KU Referral Mochari. Wathi kuu kwa Nyambura nĩ ũkora arũme maigana ũguo mũturi wa thitima maiyũri na menjetwo nginya ũguo ta Jeff imekũu tondũ gĩkuũ gĩoka vũrire ndagĩtarĩ is here ona magĩkaga their best na mũndũ nĩ aria wega muno. Hema ya ũndũ maya merĩ tu itanakinya hĩndĩ ya gũkua. Ũguo tu wonere ciana ciaku irio, wone ngari ya ũka kanitha, wone handũ ũraruta resources mau mangĩ angĩgakuongerera nĩ wega na akũhe icio ti njiganu cia gũtuĩka so proud gĩa ndũ ndwarageria ndũ ona nĩ wakirĩire arĩa mwathia no ti areba yaku ona ndũhingũragia maitho biũ. Ndũrona mũndũ nginya ahingũragia maitho biũ akinya ina ndarĩ thĩna wa ni meiro biũ meiro ya kweheria ndũ ti thĩna naguo maitho mĩtagwo hate blockers. Muno muno mekĩragwo nĩ atumia makenda gũtunya thuri site. Amenya mũthuri ena raka kanyũmba haha gathimo gathinĩkĩrĩtwo haha thutha gataingĩrĩte mũhuko biũ tenuthu oka kũingata hema yake imenya kaumĩra gatũthimũ tũkorwo haha ũũ thende igũrũ na macicio mairũ ũgĩkua tumia othe na tũgwetha ona tũhotagĩrĩrie. You know when you start becoming proud, spirit of arrogance will escort you and will come. I therefore beseech you, brethren,
ndakuhoya maundu maya meri ndugakereke kuhe itanakinya gukua. Ndakuhoya mau. Ohe muthire cito. Ate ndugeke Tware magerio-ini. Inyu ni mugwitikira guthi magerio-ini. Onake mwirage kaingi tondu wi mundu. Tondu ndi mundu Ngai. Ndukandware. Tondu ona we mwene ndugetikira kugeria mundu ungi. Tondu turi andu. Kuri andu ha mundu ni ari weakness ciake ngumugeria na mbia tungurekagia hau nyone kana ekuoya. Egucio nginya hanye tiri. Ni andu anini mwe mukura na arekia mbia. Akuri me mathina mau. Akuri angena me mathina ma wadada mutingitukirwa nake. Ona ndage kuhe lift ate akuinukie. Uricoka kuga ruto yo nyumba ni chifu na nyumba 10. Koguo nawe ndugatware mundu. Nake Ngai atuhonokie kuri magerio mothe. Tuheo tumugathe na tumutungate nacio. We serve and minister with our energy, with our celebrities and stars, with all what we have. We worship. Tana kinya hende ya gukua. Na mutigathine na ndacokera ringi. Thiini wa ritwa ria Jesu. Mutigathine mukaye. Mugakinya mugeta Daudi ndari munini na riu ndi mukuru na ndire ndona mundu wa Ngai atiganeirio kana mbeu yake. Koguo ndamwira ndamwatha thiei muonere ciana cianyu gia kuria ni ndamwatha uguo na undu wa maguta maria Ngai anjitireirie. Na mutigakue mutige ciana cianyu inini inyariragwo ni andu angi nyu mukomete mbirira-ini gutire wira na gutire hakiri na gutire mibango koragwo kuo. So don't go there before time. If you hear me, say amen. Amen. You'll not suffer, neither your children suffer, in Jesus' name. Amen. You'll be established in all what you do in Jesus' name. Amen. You will flourish in whatever you dare in Jesus' name. Amen. You will achieve whatever your finger will point at in Jesus' name. Amen. You will possess all what your heart will desire in Jesus' name. Either we tore iguru. Say a bigger amen. Amen. Sema and bigger amen. Amen. It is the tradition of this house to bless the altar after you hear the prophecy. Let's do it. This one you should not be reminded. Do it as we sing. Nitabibu wa karibu. Yes, come. May God bless you. Do it. Yes,
muthie mwethe mumatho Jehova angioneka na mumukairira rira hakuhi aria hihi uraigua iguru tari gukireire Ngai ndari kunene korwo ni mwethete mbere na thutha na mwena na ndungimuona ugathi haria arutaga wira ukamwaga we hari ari no arakuona. He is monitoring you. Warikia gukuhitukio ne nduri mundu muru ungirathi mundu ugwetea nduri mundu uthoire andu ni wendete andu wi mwiruteri no egukwira ukamwana wakwa coka riu ngureithia na nguhia kuri ndirahoya Christmas yanyu ikoro yakuhimbirio ringi back to the love of God. Muhimbirio ringi back to the love, the cover, the favor of God. May God hold you back. Na inywe riu muramuigua taroka to kurathi kugira kiungano, just grab the moment. Don't run away. Don't be scared by the motorcades. Run to the president. Say your problems. Today is 22nd. I think it's only 3 days to go for the Christmas day. I wish you a very happy one. Merry Christmas. You too. I want to wish Merry Christmas to all those who follow us online and our online church leadership. Gai Amuradime, Pastor Irene, Elizabeth, and the rest of you. McKenna and the rest who just learn the ministry outside there. Ado America, may God bless you. Francis Waranet, Esther Wadaras, and the rest of you. May God bless you so much. All over the world, those who have followed me, I'm very thankful. I'll talk much on the new year, but for now, I just wish to say, Merry Christmas. Merry Christmas. Niaiga na marenda kujitira thiguku kwao. Joke mushi. Ni garia. Ki. Ha? Ati direnda ki. Gutiri mundu wa kanitha uyu toy, my favorite food. Ikodo na kiki. Goko na ikodo. Only that. Thank you. I may not be able to visit all of you, but thankful. Wale wamenibariki kwa njia zingine mpaka kwa simu yangu kuniambia pia. Thank you very much. Okekaigwa ni kwenda gajuke thiguku ndinoka. We ikira thiguku yo thimu-ini ni kakura muci. I love you people, and I love you so much. Dabako muisha only Christmas. Todo New Year tutakuwa pamoja with the team of clergy, priesthood clergy at large. We will just be having a hot moment. 3 days before the Lord's table. 3 days feasting under his feet, kneeling down for him and worshiping him. I know priest team, you prepare yourself to do the best. Kumarosho adwara hoi gai na thaithi gai haha ni moe adwara matengeraga marathon na mahenya maria magucunguka ritaria muico ria kinya ne ngegambagio kaka now speed ogagerera iyo itagwo home stretch. Now we are starting the home stretch. So wamama ombeni ora ukihoya batigirwo tumia ona Isaya na ugite mekwa tumia aria mariragira Ngai na kigi arumene hinya kurira makihoya no ngemuhure riu atumia kindly pray. Praise team, pray. Take a time, najua mfanya mazoezi, msifanye sana ndio msave sauti, muombe sasa. Sawa? Kama mna mazoezi kidogo tu, but preserve your voices. Don't drink anything cold. Keep your throat clear. We have a long day, a long period, a long moment to serve. Wachezaji vyombo, muwe tayari hiyo. Na Mungu atabariki sana. Mimi yangu nimemaliza. Asante sana for the love. Yes, a church. Oh, ndĩraririkana hena mũndũ ũkendete kũrathimwo bathi ũkabathi agiaga mũthuri ũyũ nĩ mũtugo wake o mwaka thia mbere ya Ngai na family yake nĩ macokaga o mwaka nĩ mokaga ciro kwĩra Ngai thengiũ na nĩ mũtugo mwega ũyũ o mwaka
Nemokaga na family yake mbele ya Ngai. And so the bishop oh, mnamkumbuka huyu bishop? DJ shikilia kiasi. Mnamkumbuka huyu bishop? Alisema sasa aroriri ithe gutwarira bishop mwenzangu ki. Riu nikendeheire kiheo. Riu angikorwo endo na ndehera na ndareherwo ni kana. Nyatuguturana nawe mwaka uyu ungi. Na Ngai akurathime bishop, Mungu akubariki sana. Nimeshukuru vile umeniletea present. Na wewe utakuwa bishop mkubwa na utaletewa na wengine. Sema amen. Amen. Father, I bless this family. I dedicate them again to you because you have made them be pillars in this ministry. Yes. And the love they have for you, that every year they come on this mountain to say thank you. They come as a family to say thank you, God, for giving us a blessing, a good life, and good health. Either we took it to Komaradiama, Togo Mary, na nikio moka na iheo o iria cire cia gutugana na cio ngucia mukira moko-ini makwa ngicokagia ngatho ona ngioyaga magongona ma matuka maria maguthuthuria Jehova ngiugaga Mwathani witu uro marathima makiuma na magicoka uro marathima makiambata na magiikuruka uro marathima hindira mari toro ona hindira marahukite maturie mahinda maraihu ni nginya makona ciana cia ciana ici na mature mbere-ini yaku makenagio niwe nawe ukenagio nio ndukamatware mageri-ini no muhonokagie uruini no muhagire mehia mao ta uria no muhagira mehagia ti itharu Ngai witu ndukana maimegia kuria maiguagire tha no maturi harwe ni undu makio waku ona hinya ona kugoco tene na tene. Amen. Mwathani Ngai witu amurathime ni be mafuta moko maya matikanage kindu moko maya matikana mwegare mamitu mage kindu inyu na nyuda murathimira ugi no menyo wa meciria ona wa githomo mukure mwendete Ngai mukinenehaga mukendego ni Ngai na andu ino ritari Ngai ona muriu na moyo mutheru. Amen. May God bless you. So Evangelist Sophie, fanya hii benediction tuondoke. Amen. Appreciate our bishop once again. Mo appreciate vizuri. Amen. Amen. Tuambarie moko maitu. Ngai morio na Ngai roho mutheru ni twamukira kiugo giaku na irathimo kuma he ndungata yaku muthamaki ni thio twamukira twitikitie ati ndeto ciothe kana kiugo giothe kiria kiario muthenya wa umuthi kiuma gitu muthamaki onake murathime umwambararie no mugitire Jehova amwe na family yake thiini wa ritwa Jesu Kristo twahoya twacokia ngatho na riu kirathimo kia Ngai ithe Ngai mwirira roho mutheru kirikaria ngoro cianyu hamwe na wiciria kwanyu mukiumagara na mugicoka murorathimwo murathimirwo mahiu manyu ciana cianyu ona kindu kiria giothe murehutagia na moko manyu Ngai witu arotuika ukirathima thiini wa ritwa Ngai ithe mwirira roho mutheru twacokia ngatho wega wa Mwathani Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanio ya roho mutheru thayo wa Kristo uroikaria ngoro cianyu.